mĩgwate arĩa mamanyitĩte mamĩalaga nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Ina mbere kĩbugo nĩ ndatongoria. No nyine nyĩmbo ciothe nyingĩ mũno ingĩhota gũtongorio. No nĩ ngoca Ngai tondũ ũguo mũndũ ũtangĩhota nyĩmbo mũrũ wa ithe witũ. Wega wakwa nĩ ngũnjĩtĩkĩrĩte tondũ iheo ciakwa rĩ gĩa kũnegena nĩ sawa. Mũndũ nĩ iheo ciake. Nĩanegenagia ceke tarĩ wa gwake akaringaringa mũrango akiuma na nja. Iheo ciake iria mũhete rĩ. Ena cigana? Itingĩtarĩka. Iheo cia Ngai itingĩtarĩka. Nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio ngagĩtĩĩa na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha icio ciake. Hallelujah. Ũrerwo nĩ Nancy Ngaruiya atĩrĩrĩ. Barothi wĩina rwĩmbo. Ũrĩa wa Kangĩma kũrĩa kwanyu. Siwezi kubali. Kaza tuuje ndukamba gũthekia. Auga atĩ arĩ chief campaign. Nancy Ngaruiya atĩ chief campaign wa Brotherhood. Mathioya. Ũngĩenda kũgũa. Mũthuri wetagwo ũngĩenda kũgũa thĩ mu. Etagwo Macari wa Maĩ kana Maina wa Maĩ. Ũngĩenda kũgũa thĩ raia ekũĩ. Consult Nancy Ngaruiya. Nancy Ngaruiya ndo yagĩcaga andũ nĩguo mabithi. Ũngĩenda kũgũa ona andũ makũĩ. Aria na Nancy Ngaruiya. Oria na Nancy Ngaruiya. Ahota gũkwĩra atĩ uinũkie pundamilia mũciĩ no ĩkue mĩrigo. Anyway. So thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV na karibu sana. He mũthuri aruta jacket na ndamũiguĩra tha tondũ no mũkũmuona akĩmĩkĩra na ti kwenda yatindĩkangwo tũmĩaka kahoro kahoro. Mĩaka nĩ ĩramwĩra ĩkĩre nguo nyingĩ. So karibuni sana. Asante. Muthenya wa ũmũthĩ arĩ furahi day ya tarĩki 5 April. Mũthenya nĩguo deadline nĩ andũ aingĩ marĩhaga rent. Arĩa kwanja makona agent. Na arĩa marĩ na aruti a wĩra. Aca aruti a wĩra matimakagia mũno. Nĩ matũ understandaga. Tondũ nĩ macĩmbaga cia kũrĩha rent. Ũrĩ rent nĩ yo njũru. Ĩni. So producer nĩ amenyaga atĩ tu no ũgacererwo. Kĩndigie cia rent. Yes. Rĩu wega nĩ kwamba kũrĩha aruti a wĩra kana kwamba kũrĩha rent kana nĩ makwaga kũroka. Rĩu reke ngwĩre wĩ nja rĩ ti wega gũtuĩka nake no agĩkorwo nja atĩ nĩ circumstance to nake rĩngĩ rent ĩrakiuma hau. No uma nĩ atĩ andũ aingĩ andĩke tauni he kũnda na ikara ndĩ yarĩ mweri 12 hĩndĩ ndarĩ mwandĩke. Ũguo mũndũ ũyũ mwandĩke nĩ amenyaga kũrĩa araikara rĩ. Nĩ marĩka nĩ wega na ndirodi. Tũrĩhagwo mũcara mweri 8 kana mweri 10. No mĩa kwa Barothi gũtiarĩ thĩna. Mĩkora yaingĩraga kamũiya thimũ arĩ o toro. Na agakuua tũindo tuothe na kandi ciothe cia thimũ na wĩra wake wothe. Na ndangĩigua. Ikoaria. Karibuni sana. Kuna Pastor Ngaruiya. Na chair. Na tukaba kũhunjia nĩgetha tukembe tuigue kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Yes, karibu sana. Geithia andũ Pastor Ngaruiya. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi TV nĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ Ngai witũ akũrathime.
we guko Kenya we diaspora we matura maria maturigiceirie na UAE na kundu wetagwo kuria baruthi uraregire urauga ti diaspora UAE na Gulf aturameria matige kuga me diaspora no ni ndimeta mario diaspora ni handu hakuhe muno tondu mathaa matano ri aiko Mombatha guthi na mathaa 9 na 10 na no haha ri mutithio wa ndege oh yeah ne na nyuma kwa ne kiria ne 540 no ni mahaicaga ndege nene mahaicaga Qatar Airways Ethiopia Airways Egyptian Airline we okay ya 540 unaona andu acio makinyangite makinya maiganona ndio na thutha ona after kuthie diaspora bado woka na murego tugire no diaspora kareka tukinya hau noikari iguru muno aria ngaba ikinya mbere yaku na muithio no no ndaritua ro nginya ngekarire iguru muraigwe kana Susan yakire na KQ ndo akigwa Susan yokire na KQ mena muthuri wake ngeburia Susan banda express Susan wakijira tha cigana amathikora ko enjoy Dubai no guthi muikiritio ndege nyamu cia murengo cie matharau ona mathikia keke muhure huro kone Dubai andu ngai magana makinya magukura tha 9 no tutikitie ndu no wega atiriri ni ndaingirire Emirates Airbus na ndari UK either kana ndokire na mugithi ndamutirio guku bana spesa ndocio ngagicokeria ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake thengi muno Frank Gitawe Rechoga Thoni Grace Karimoni Anlin Tabitha Kariuki aria angĩ othe marathie na mbere na gutwirorera oingĩra ũgatwandĩkĩra hau tũgakugeithia yes wa Ngai twakimeke maundu mega na ndamukaribisha kesho tuko umuthi uria tugukorwo tukihoera bururi wa Kenya ni undu wa kihunjio kiria twahujirie muthenya wa Wednesday uguo ni tugukorwo na mathaa meri ni undu wa kurira bururi wa Kenya na twitikiria Ngai agie na njira no ni mbica ya gutumeire after kuma hau na umuthi nona kaka brake ekikire haria na ni tuguthira mbere kuhoera bururi witu na nigetha Ngai kwaja Susan arajira nilifika 5:15 am so chini na wakinya tha 8 very serious tulikulingana mathaa maria tukorie kule popular next time ndigagithire ya murengo ngagithira KQ na ngagicokeria Ngai ngatho Susan na muthuri waku Ngai amurathime na ciana cianyu inyuothe akina fresh na ndothe a UK na matura maria marigiceirie akuria kundu gwetagwo Houston Ngai amurathime muri akirathimo Ngai amutoria amurigiceirie baruthi twoka kwaranĩria na andu aya Ngai twiguko kundu gwetwo Eden na ngagicokeria Ngai ngatho for this opportunity na gutuhe platform ino ya kurekereria kiugo kia Ngai beside na kwenderia andu migunda ni kuri kiugo kia muoyo kiria gikuhinguraga maitho na kiria giguthondekagira njira na gikakuhe utauku nigetha uhote kumenya gutwarana na Murungu tondu Biblia yuga thiini wa Thaburi ati Musa ni amenyire njira cia Ngai no ciana cia Israeli ciamenyire cieko ni kuri ngurani muno nene muno ya andu aria moi njira cia Ngai na andu aria moi mawiko ma Mwathani na koguo ndu ucio ngagitia Ngai na ngakimucokeria ngatho ndoka kwaranĩria na inyuĩ kiuria kimwe kiuga hihi niki kininaga kirathimo na tondu muthi tikuhunjia ahunjia ni kwaranĩria na inyuĩ baruthi mwina Mr. Maina ni kuri kindu gitagwo storyteller na waigua storyteller ni kuigua ugakora mundu agikwira atiriri ndari na migunda ndari na indo ndari na ritwa nene ndari na family ndari na muturire ucio nduturaga ringi ndika ni uri wakora andu makiheana rugano na niho nderia hunjia gwitu kanitha-ini ni wega gutwaranaga na face Ngai agutengeria ri ukaririkana tigukinya wakinya ni kuri maundu meheragia kirathimo ona wi murathime baruthi iguru ria muture waku na ngwici wanatungana na andu aingi manaheana history mundu politician umwe aranjuririe atiriri niki gikuo kia Moi na Biwott gitihana gikuo kia Michoki na mundu gwitwo Njenga Karume na Saitoti na mundu gwitwo muthuri wa gwitu kuria eto Matiba Kenneth Matiba ici cieri ni tofauti ni kuri andu maraherithika na kuri andu mataraherithika angi marakua slow motion ni kura mata uri ukarikiriria na nikiuria kinene uyu uri atiri hihi niki kininaga kirathimo iguru ria muturire waku na baruthi twanona andu aingi muno na ndirenda kwaria iguru ria maundu mana marinaga kirathimo kia mundu na nigetha uhote gutwarana na Ngai uhote gukinyukania na Ngai uhote kumirania ngoro na Ngai uhote gukinyukia makinya maria baruthi hingorera Biblia yaku thiini wa ibuku ria Thaburi
thaburi 50 kurutia muhari wa 23 thomera muhari wa 14 ucoke uthomere muhari wa 22 na 23 thaburi 50 kurutia muhari wa 14 na muhari wa 22 na 23 nigetha mundu wa Ngai ote gutaukwo tondu ndina ndaika nini iria ndenda guciana inyue nigetha njoke thie kesha kanitha-ini na ni njui Ngai witu ni aguguteithia nigetha ndukanate kirathimo na kirathimo giaku gitikanahuke na kirathimo giaku gitikanathire thiini wa muturire-ini waku. Nage ici ni ciuria andu aingi makoretwo in dilemma, makoretwo makiuria what next to my life. Andu aingi magakorwo me storyteller, ndahanaga ũũ, ndatũraga ũũ, ndaikaraga ũũ, ndarĩ mũtũrĩre ũhana ũũ, but now nĩ andu aigana me njera, amwe marĩ thigari, amwe marĩ jeshi, amwe marĩ ahũri biacara, amwe marĩ endia mĩgũnda, amwe marĩ endia ngari, amwe marĩ atongoria a bũrũri, no mũtũrĩre wao ũgĩka atĩa? End up in useless life. Hingũra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi 50 kurutia muhari wa 14. Rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho na ũhingagirie ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro na ndĩrĩ kũhonokagia nawe ũngocage. Ambao tũkinyĩria hau Biblia yauga atĩrĩrĩ, rutagira Ngai waku igongona rĩa gũcokageria Ngai kĩ? Ngatho. Na wacokeria Ngai ngatho ri na ũhingĩrie Jehova mĩhĩtwa yaku. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩninaga kĩrathimo nĩ kwaga ngoro ya gũcokia ngatho. Na baruthi ndĩrenda gũkuonia mũndũ wĩtagwo rĩrĩ thĩinĩ wa Bible, he mũndũ ũmwe wakirire ũguo Ngai akĩmũrathima, mĩgũnda ĩgĩtherema na ĩgĩciarana mũno. Na Biblia yuga hĩndĩ ĩyo mĩgũnda yaciaranire, handũ acokerie Ngai ngatho, erire na ngoro yake nĩ akwaramia kĩ? Makũmbĩ. Auga nĩ akwaramia makũmbĩ, akĩaga ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho. Baruthi ona ko gwathũkana atĩa, ona ko kwarũra atĩa, nĩ wega ũgakinya handũ ũgatiraga maitho maku na thutha, ũkera Ngai nĩ ndoka mbere yaku. Ndoka he rwĩmbo baruthi anyinagĩra mũno na nĩ akũnyinĩire mathaa mangĩ, nĩ ũmũthĩ kana rĩrĩa ũranyinĩire, raugire atĩrĩrĩ, ndikariganĩrwo gũcoka haha, wekire atĩa? Wandirikanĩire, kuga nĩ wega. Na andũ aingĩ kĩrĩa kĩninĩte irathimo nĩ kwaga kũrora nĩkĩ gĩatũmire irathimo ciũke mĩtũrĩre-inĩ yao. Andũ aingĩ rĩrĩa marathimirwo makĩriganĩrwo nĩ Jehova, makĩriganĩrwo nĩ Ngai, makĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũkona igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, rĩrĩa wamũcokeria ngatho ũcoke ũhingĩrie Jehova mwĩhĩtwa wa ngoro yaku, nake hĩndĩ ũkamwĩta hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩ ageka atĩa? Koguo Ngai nĩoĩ kwĩ hĩndĩ mĩnyamaro ĩgoka ya mĩrimũ, no ndĩkanina kĩrathimo gĩaku. Nĩoĩ kwĩ hĩndĩ thĩna ũgoka, no ndũngetĩkĩra ũngĩkamũkaĩra nĩ akarika atĩa? Nĩ akaririkana. Na kĩrĩa ngoro nyingĩ ciagire ma nĩ ngoro ya gũcokia ngatho. Nĩ ũrĩ wona kanitha handĩkĩtwo thanksgiving. Ndĩrakwĩra ona thaa ici Sunday, ona ndagĩka ĩno ingĩra andũ nĩ tware raini ya gũcokeria Ngai ngatho, gũtirĩ. No tũngĩra andũ nĩ tware raini ya kwambarari magongona, ũngĩona nginya mbũri me haha. No kĩgongona kĩu nĩ gũkwarĩria, no ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa mwene kĩrathimo gĩothe. Na nĩkĩo Daudi araria ciugo ici. Ngai akiuga ciugo ici, akiuga atĩrĩrĩ, cokagĩria Ngai ngatho na ũhingĩrie Jehova mwĩhĩtwa waku. Na nĩho tuona mũndũ wetagwo Resho. Ngai akĩhinga nda yake, ahinga nda yake. Resho agĩtũra mĩaka mĩingĩ atarĩ mwana, na rĩrĩa atũrire mĩaka mĩingĩ atarĩ mwana, Biblia ikauga and God remembered Resho. No hĩndĩ ĩyo aririkanire Resho ndaigana agĩa nda, akĩgĩa mwana, mandaririkania gũcokeria Ngai ngatho. Ũria nĩ aigana Ngai anamahe mĩgũnda magĩthiĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũria nĩ andũ aigana Ngai anamahe ciana makĩra Jehova nĩ thengiũ. Nĩkĩo ũrona ciana ciakinya handũ igatiga gũtuĩka kĩrathimo, igatuĩka kĩ? Maithori. Nawe ũkauga ciana ciaku nĩ ciarogirwo. No reke ngwĩre ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ nĩ unlockable unless ũhe ngoma kamweke. Yakoba nĩkĩo Biblia yuga thĩinĩ wa thaburi yuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩ? Kana kĩeha. The blessings of God ndĩagĩrĩire kumwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Ndwagĩrĩire kũgĩa na ngari ĩnine family, ndwagĩrĩire kũgĩa na mbeca irehe diabetes, irehe pressure thĩinĩ wa family, ndwagĩrĩire gũkorwo na biacara ĩkũragithia kwĩ mĩkora. Tondũ kĩrĩa wagĩrĩire Ngai akũrathima ũkorwo na ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho. Mũndũ wĩtagwo Resho akĩaga gũcokeria Ngai ngatho.
hĩndĩ agire kũngicokeria Ngai ngatho, Ngai ahingũra nda yake amũheire mwana ũcio amwĩtire Joseph. Joseph nĩ kuga nipe kengine. Handũ acokerie Ngai ngatho, rĩtwa Joseph riugaga nipe kengine. Handũ acokerie Ngai ngatho, Ngai nĩ andũ ta Kenya nĩ andũ ara Gulf, Ngai nĩ andũ ta Kenya nĩ andũ ara diaspora, Ngai nĩ andũ ta Kenya. Nĩkĩonia Friday ĩrĩa ndokire, andũ nĩ ndatinde fasting na mũkĩningĩrĩria nyama kwa njoke mwena maina mũkĩngũrĩa nyama kilo 2 hĩndĩ ĩyo ndĩ fasting. Magũrĩire nyama kilo ici na ngima na hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ fasting. Ngĩmwĩra atĩrĩ reke tũthiĩ ũkahoe ngũre, tondũ ndĩrĩte Ngai wa ndora UK na ũnjokie. Mwathani nĩ ngaruta igongona na ngatinda ndĩ fasting na ngũcokeria ngatho. Na ngĩgĩa mwĩhĩtwo na Ngai ngĩmwĩra Ngai ona kũngĩgakorwo kwĩna iruga kana ũhiki, Mwathani ndikarũma. Nĩkĩo rĩu ndiarũmire. Ona mũndũ anaheire mũkanikaribisha Kenya, mũkanjia karibu kuma UK ũkorie na ũnyue. Nĩ tondũ he kĩndũ andũ mariganagĩrwo. Rachel akĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ariganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho, agĩta kana kau agĩgeta Joseph. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, she conceived again immediately. No kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩmũnina na gĩkĩmũraga na ndakenereire. Tondũ Biblia yugaga eta mwana wake Joseph nĩ agĩire ihu rĩa kerĩ, na rĩrĩa oire nda rita rĩa kerĩ, hĩndĩ athire kuohoka, atumia arĩa tũmetaga wakunga, ndiĩ Gĩkũyũ ũrĩa mametaga, no Gĩthwaĩri nĩ wakunga, Gĩthũngũ nĩ midwife. Biblia yugaga mũtumia ũcio akĩamũkĩra mwana magũrũ-inĩ ma Rachel, akĩmwĩra Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhingĩria na ũrĩa wamwĩrire nĩ akũhe kana ka. O hĩndĩ ĩyo akĩpumua mĩhũmũ ya mũico, agĩta mwana ũcio Benoni. Benoni nĩ kuga man of sorrow. Agũtũra mwana wa kĩeha, mwana wa ruo, mwana wa maithori. Mwana ũrĩa agĩanga gũtuĩka kĩrathimo, na Rachel akĩũragwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa etirie. Nĩho ndĩrakwĩra ũndũ wa mbere ti kũrogwo kũngĩnina kĩrathimo. Kĩrĩa kĩninaga kĩrathimo nĩ kwaga ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho. Na mũndũ thikĩrĩria witũ, na arĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ no ũrege kũrora andũ na gũthikĩrĩria andũ, maya nĩ matukũ ma mũico barũthi. Ũrothondeka igongona rĩa gũcokia ngatho, ndũngĩona mũndũ ona ũmwe. No ũrokua mũthenya wa ũmũthĩ. Nyonire andũ makĩra slogan. Ndenda gũtũmĩra mũthuri ũyũ ndacoka ndarika mĩaka yake. Ahota kuona kũmũthetha ndĩ amũthetha. No ndiye kanyamũ kau karatrend TikTok. Karĩkũ? Karĩa karauga atĩrĩrĩ, atĩ hii Kenya yetu mambo ni poa, atĩ angĩkorwo mũndũ arakua akaheo 7 million na ũrĩa ũngĩ agakua akakĩrwo nyũmba ya ngoroba, koguo nĩgetha ũtonge Kenya no wĩkire atĩ no ũkuire nĩguo makwandĩka, nĩguo mandĩkire atĩ no ũkuire nĩgetha ũtonge Kenya. No ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, ndoka gũkwarĩria mũrango wa mbere wa gũtũma ũhinge gĩkuũ kana kĩrĩa kĩngĩnina mũtũrĩre waku, nĩ kĩndũ gĩtagwo igongona rĩa gũcokeria Jehova ngatho. Barũthi, mũndũ wĩtagwo Rachel kĩrĩa kĩamũragire nĩ ũndũ wa kwaga kĩ? Thanksgiving. Ũndũ wa kerĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers, mbarĩ ya Isiraeli makiuma na Ngai kũrĩa Misiri, magĩkua mbũri, magĩkua ng'ombe, magĩkua ndutura, magĩkua ngamĩra, magĩkua indo ciothe njega. Makinya werũ-inĩ matirenda kũhe Ngai, marenda Ngai amarutĩre mana igũrũ. Barũthi, ndĩrenda twĩyũrie kĩũria kĩu na njũrie Eroda, tondũ nĩ wathomaga kiugo rĩmwe kwao. Andũ aya nĩ maumire na mbũri kwao, nĩ maumire na ng'ombe na ndigiri na ngamĩra na indo ciothe na ndutura na ngũkũ, tondũ Musa erire Farao ona mahũngũ. No makinya werũ-inĩ matirenda gũthĩnja ng'ombe ciao, makĩra Ngai tũrenda ũtũhe nyama, nĩ tũnogetio nĩ irio cia raika mana. Ngai akĩmĩra Musa atĩrĩrĩ, Musa akĩũria Ngai gwĩka andũ aya atĩ, akĩmĩra tondũ nĩ ndona ũrĩa mahana matirĩ na ngoro ya kũnjokeria ngatho, matware ũmero rũcio mokĩre tene. Ngai akĩrehe rũhuho rũhiũ rũkĩrehe nyamũ ciĩtagwo quails, ũrĩa warogotire baketi nini, ciarĩ baketi ciarĩ 40 kana 10, ũrĩa warogotire baketi nini. Biblia yuga matigana gũcokeria Jehova ngatho, makĩihũrwo nĩ mũkoroko. Hĩndĩ maihũrirwo nĩ mũkoroko, Biblia yugaga ĩmwe ĩthani, ĩngĩ ĩnjara, ĩngĩ guoko gũkũ kũngĩ kĩingĩra kanua, ĩngĩ kanua, ĩngĩ mũmero, ĩngĩ gĩthũri gĩikũrũka. Matigana, Ngai akĩrakara, akĩmanyita na ĩrĩa yarĩ mũmero, akĩũraga andũ 20,000 na handũ hau agĩtwo Kibroth Hatava. Na nĩho njuga akristo aingĩ maroragwo nĩ kĩrathimo kĩao, tondũ matirĩ ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho. Kĩrĩa kĩngĩtũma kĩrathimo gĩthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũcokeria Jehova ngatho. Nayo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mandutagĩra igongona rĩa kũnjokeria ngatho nĩ kũndĩa mandĩaga, na ni ngamonia njĩra ya ihonokero. Mũndũ wa Ngai, nĩgetha Ngai akonia ciana ciaku njĩra ya ihonokero, akonia ũtonga waku njĩra ya ihonokero, ndũkananinwo nĩ mĩrimũ,
ngari ciaku itinekana kunine, nyumba yaku ndikana kunine, kirathimo gitikana kurage, kirathimo gitikana kurehere mikora. Cokeria Ngai ngatho. Wacokeria Ngai ngatho, Ngai akoragwo part and parcel ya wira waku. Na Ngai ndangitikira handu ari ndangitikira thu cingire, handu aria Ngai ari ndangitikiria ngoma aingiria maguru make. Gia keri ni kuhingiria Jehova mwihitwa. Andu ingi kiria mekaga ni kwihingiria, ni kuhingiria. Watwira kifungo kiu kingi kirauga ati uhoro wa kuhingiria Jehova mwihitwa igatiriri rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho na uhingagirie uria iguru, na uhingagirie uria uri iguru muno mihitwa yaku na ungayagire muthenya wa minyamaro na ndire kuhonokagia nawe ugocage. Haya, tuthomere muhari wa 22 na 23 nigetha twambe turikie phase ya mbere. Mwicuranie uhoro uyu inyue muriganagirwo ni Ngai niguo ndikamutambure na hage mundu wa kumuteithura. Muhari wa 23 mundu uria rutaga igongona ria gucokia ngatho ni atiaga na akaharireria njira nigetha ndimuonie uhonokanio wa Ngai. So gucokeria Ngai ngatho guthondeka highway ya Ngai nigetha oke akuonie ihonokero riake. Yauga atiri tathikiriria inyu muriganagirwo ni Jehova ndakae guka aweke atia amutamburange. Baruthi ndio Ngai aragutamburanga, gutie mundu ungehota kurugama nawe. Ndio Ngai aragutamburanga, gutire ona thirikari tondu ona muhunjia ona ungiruta ndurume cigana ati ndenda gukundio. Reke Biblia yauga atiri tathikiriria inyu muriganagirwo ni Jehova ndakae guka amutamburange. Tondu na waria macokagia igongona ria kumucokeria ngatho ri ni akaga akamonia mamuthondekagira a highway guka gwitwo Ngai wao. Na kiria kingituma Ngai etwo Ngai waku ni igongona ria kumucokeria ngatho. Na riko no utire maitho maku na thutha umuthi na tuticokagiria Ngai ngatho tondu ni akite baruthi, tucokagiria Ngai ngatho tondu ni Ngai na ni agiriire gutio na gwikirirwo na kugocwo na kwambarario iguru ria maundu mothe. Undu ucio ungi wa keri uria utumaga ukirathimo kiehere ni kuriganirwo ni mwihitwa uria wehitire mbere ya Ngai. Ngwenda tuthomere thiini wa ibuku ria Ecclesiastes chapter 5 from verse 1 verse 2. Ibuku ria Koherethu ithano kurutia mweri wa 2 nigetha mundu wa Ngai ndukanorwo ni kirathimo giaku na gitikanagie na maguru, nigetha uture urumitie kirathimo kia Ngai, nigetha uture wi murathime ona thu cingigokira ona thu cingigagukirira ciukaga ikahuhana na igatiga na makiria mothe no igakurutira wira ciuge titheru uyu ni mundu wa Ngai, titheru uyu ni ndungata ya Ngai, titheru uyu ni murathime wa Jehova. Hindi o yothe wagia na igongona ria gucokeria Ngai ngatho misamaina ekegwire kama ile baruthi ahingurite thiini wa ibuku ria Ecclesiastes chapter 5 from verse 2. Koherethu ithano kurutia mweri wa 2 Ngai he kindu atoi ndoi gwicokeria Ngai ngatho, ndoi gwicokeria ngatho na ndoi kuhotwo ni taki niguo wanjirie hindi yengi. No kiugo giki kiho atiriri baruthi Ngai amukagira goci kuri ithui, aturingagira ciama, atwaranaga na ithui nigetha amukire igongona ria gutio agagwikira maundu manene nigetha eteithia nawe. Tondu ndari undu ungi angiteithia nawe tiga riria urithie mbere ya Ngai uthengerere giti giake kionene, uthengerere kigongona kia uthingu, uthengerere kigongona-ini kia Jehova, umwire Jehova ndoka kuga ni wega ni tondu no andu iria umwe waria nguthaithi na ndaguthaitha ugathaithika. Tuthomere Ecclesiastes Koherethu ithano kurutia mweri wa 2. Mwini wa rwimbo roiga ati mwathani ndoka kuga ni wega. Amumenya mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunandia wanjiriire kihinga kia mwathani ndoka kuga ni wega. Hallelujah. Na mundu uria ugurite ploti guku riu amba ucokerie Ngai ngatho, wire Ngai mwathani ni andu igana manerireria kugura migunda, ni andu igana manerireria kuingira ndege. Ndirikana aruti a wira baruthi muthenya uria makuirwo ni ndege rita ria mbere na kwanja hakuhe morie na ciaria ria twatwarire Malindi. He muthuri wathire ndege-ini auga gicicio gikeka gitarahinguka, ndoi gicicio kia ndege gitihingukaga, but no ukire wire Ngai macio manini
I have more than 1,000 reasons to give you glory. Ecclesiastes chapter 5 from verse 2. Regatiriri. Tiga kuhiuha kwario tabete gwiciria. Tiga kuhiuha utabete gwiciria. Ndugetekirie ngoro yaku ihiuhe kwario ndu mbere ya Ngai. Ndugetekire ngoro yaku ihiuhe kwaria mbere ya Ngai. Undu mbere ya Ngai. Ngai ari iguru. Nawe uri guku thi. Ngai ari iguru nawe guku thi. Ni undu ucio nyihagia ciugo ciaku. Ni undu ucio mundu wa Ngai nyihagia ciugo cia kanua gaku. O ta uria mihango miingi itumaga mundu aroteri. Uguo no taguo mundu mukigu aingihagia miario. Andu gateme andu. Thie na mbere. Hindi ria weheta mwihitwa hari Ngai. Ria weheta mwihitwa mbere ya Ngai. Ndukana uhuthiririe kuhingia. Ndukana huthiririe kuhingia. Ni undu we ndakenagio ni andu akigu. Ni undu we ndakenagio ni andu akigu. Hingagia mwihitwa waku. Hingagia mwihitwa waku. Ni kaba kwaga kwihita gukira kwihita na kwaga kuhingia mwihitwa. Alafu ndukareke kanua gaku gatume wihie. Ndukanoigire mbere ya mutumwo wa hekaru atiri. Mwihitwa wakwa ndehitire ndehikitire na mahitia. Niki kingituma urakarie Ngai na uge waku na kethukie wira wa moko maku. Tukinyerio hau. Ni urathukia wira wa moko maku? Ni Ngai. Ni Ngai. Ni undu wake mwihiti. Nanda hinge. Ni mundu anehita. Kindu gia keri mundu wa Ngai kininaga kirathimo. Ni kuhita mwihitwa mbere ya Ngai no kaga kuhingia. Kwanja Biblia yameta ki? Icio matahingagia. Andu akegu. Koguo tiwe wameta ni Biblia. Mundu wothe ugiaga na mwihitwa mbere ya Ngai. No minye rimwe ni kwihaga. Wahota gwikora baruthi ta Jebitha. Jebitha erire Ngai ndathi mbara. No mwathani ungihotanira ngicoka mucii kiria ngatungana nakio mwathani nikio ngakurutira. Nakupea. Nitakupea. He andu Ngai ahuraga mundu cenga. No ngirira Ngai mwihitwa ati Ngai ungikahe ngari iyo ya mbere ni ngakuhe. Kindu kiu ona heanaga na ihenya muno. Akoya the following day. Ungikatisha kuhe Ngai mwihitwa Ngai akuruhingagira. Nikonire mundu witagwo riri Hana. Hana aturite atari mwana nginya riria erire Ngai wahe mwana ngamucokia ki kigongona-ini giaku. Auga uguo kau kana. Lakini Hana akihingia mwihitwa mbere ya Ngai akimutwara Samueli na o mwaka ni athia kumurora hekaru-ini. Arikia gwika uguo ri akiongererwo ciana cigana? Ciana 5. Mundu wothe ucokagiria Ngai ngatho na mundu wothe uhingagiria Jehova mwihitwa acogothaga irathimo cia Ngai. No mundu wothe utacokagiria Ngai ngatho na mundu uri uriganagirwo ni mwihitwa mbere ya Ngai, Biblia yuga no ni agugutambũranga. Number 1, Ecclesiastes keuga ndari ngwatanio na irimo ni athukagia mawira madu. Kuo rimwe ni uthia gukuma ngoma agakuria atiri brother niki uranjuria niki ni uranyona ha akiri we wariganirwo ni kuhingiria Jehova mwihitwa. Akiri watumia kirathimo giki gikugaruruke waturaga ugaga nie ingikahika tugathiana mutumia wakwa kanitha thinacara thaa ici muiganagira ta producer wa baruthi mena mutumia akamaiganaga gite gia caution imwe na mimi ndimona TikTok maiganagira ni wendo maiganagira caution ino imwe na maigana maiganagira TikTok maiganagira caution imwe no atahikanetie raga Ngai mwathani ungikahe mukurino ni Ngai ni ngagucokeria ngatho na tugathia thinacara no riu thaa 5 ni TikTok mareka andu fasting ni TikTok andu fasting ni TikTok thaa 5 kamili nale tege kwa jamu mutumia muhoi uhaga matu mukurino wikindirite urona uria na rimendanite muno mathakaga barieri nyumba nginya na guku no hindi atana kinya hau eraga Ngai God ungikanda thima na mutumia marenga gucokeria ngatho ungiakira Ngai ungikanda na muhunjia ngatura ngutiaga no riria okire hau mukiriganirwo ni Jehova ukiriganirwo ni kirathimo kia Ngai ukiriganirwo ni Ngai harwe batoinagira toinaga na Mr Maina no ni ithu ria kurangu na Queen Esther ugatiriri ngukaira Jehova riria wao watakuneza bado no kinya athuri aria kirathimo ngukaira Jehova Ngai riria ndi munyama Ngai wa na riria ndi na mathina
norio nguririkanaga Ngai munyumi na riria njiganĩire na maundu mathi ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Hĩndĩ twari na mathĩna moehetaga na rĩtwa rĩa Ngai. Ũkĩra Ngai ũngĩkanduta Kenya ũndware UK, ũngĩkanduta Kenya ũndware Dubai, ũngĩkanduta Kenya ũndware Misiri. No rĩu wakinya Misiri no ũmenyaga Marura ti njohi, nĩ juice ya andũ agima, hana iria. Bwana apokee sifa sana. Ũkĩriganĩrwo hĩndĩ warĩ harĩa Kadafithi, hĩndĩ warĩ harĩa kuna mũtũrĩre waku nĩ wagĩa kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ Ngai ũngĩgeka ũũ nĩ ngagũcokeria ngatho, Ngai ũngĩkandathima nĩ ngagũtĩa, Ngai mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire mbere ya Ngai no ũnine kĩrathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ mekĩrire mwĩhĩtwa na Ngai atĩ Ngai ndigagũtiga, gwaku ndikoima, gwaku ndikariganĩrwo nĩwe. Ngai haha nĩ handũ wangĩria, ũyũ nĩ mũgũnda wanengera, ũyũ nĩ kĩrathimo wanengera, ũyũ nĩ ngari wanengera. Ũkĩra Ngai ndigagũtiga, no kĩrathimo gĩoka mũndũ wa Ngai ũkĩriganĩrwo, ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanareke ngariganĩrwo nĩwe. Na haha nĩho kĩrathimo gĩcenjagia na kĩrathimo gĩkambikũra, na kĩrathimo gĩkariganĩra, na kĩrathimo gĩgatuĩka maithori, kĩrathimo gĩgatuĩka kĩeha, kĩrathimo gĩgatuĩka kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathimo. Na waririkana ũguo karika dominion. Yes. Yeah. Kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathimo. Na nĩho ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai ũndũ wa kerĩ, na nĩguo ndĩarĩki naguo, nĩ ũyũ mũtũrĩre-inĩ waku, kwaga kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire. Kũrĩ andũ maugire kanua gakwa gagũtũra karagio thingu, kanua gakwa gatikahenania, kanua gakwa gatikaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, no gwakinya handũ ũkĩriganĩrwo na mũtũrĩre ũkĩgacĩra na ũgĩikara wega mũndũ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩninaga kĩrathimo gĩa gatatũ barũthi na ndagĩka nini. It is a spoken word from your mouth. Gwendo twaugire tũrĩthoma scripture, tũthomere tu Proverb chapter 18:20, na kĩu nĩkĩo ndĩrahinga nakĩo. Proverb chapter 18 from verse 20 and 21. Thimo 18 kũrutia mwari wa 20 na 21. Mũndũ ũranjĩra woi mũhunjia ngwĩka atĩa na andũ ũranathirĩ. Thimo 18 mwari wa 20. Rĩga atĩrĩrĩ, nda ya mũndũ nĩ ĩhũnagio nĩ maciaro ma kanua gake, nda ya mũndũ nĩ ĩhũnagio nĩ maciaro ma kanua gake, nĩ aiganagwo nĩ magetha ma mĩromo yake, na nĩ aiganagwo nĩ magetha ma mĩromo yake. Rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩra mũndũ muoyo kana gĩkuũ, rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩra mũndũ muoyo kana gĩkuũ, no arĩa mamwe marwendete no marĩage maciaro maruo, no arĩa mendete rũrĩmĩ rũu marĩaga matunda kana maciaro ma rũrĩmĩ rwao. Barũthi kinyio hau tu, na nĩho gĩko gĩkĩ ndĩarĩki nakĩo. Ũndũ wa gatatũ ũngĩnina kĩrathimo gĩaku nĩ kĩndũ gĩtagwo a spoken word. Na nĩkĩo Biblia yuga nĩ ũkaheana account ya all useless word. Nona ciugo iria ciothe useless cia tũhũ. No njĩkaga ũrĩa chairman areka sometime we mwena kĩbarũa, twĩra kĩbarũa nĩ kariũa no nyaka hwaĩ-inĩ nĩ kahwaĩ-inĩ mũndũ wa Ngai. Na nĩo ndenda gũkwĩra andũ angĩ ũrage na riũa mũndũ wa Ngai rĩ, tikama Bwana apewe sifa sana. Na nĩo ndenda gũgũteithia mũndũ wa Ngai nĩgetha ngoro yaku ĩteithĩke. Kĩrĩa kĩananina mũndũ nĩ ciugo cia kanua gake. Biblia yuga thĩinĩ wa Isaia 54:17 yuga mũtirĩ mũtwe wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ũkagacĩra, nawe nĩ ũgatharia mĩario yothe, tondũ mũndũ wothe ombirwo kũhetũkĩra mĩhũmũ, na kuguo ciugo iria mũndũ arekagĩrĩria, ciugo it is a spirit. Na nĩngũkwa ciugo once again, ciugo cia kanua gaku it is a spirit. Na nĩkĩo wonaga maita maingĩ nĩguo angĩkwĩra barũthi hau reke tũkire he andũ tugaga atĩrĩ ndirĩ na ũru ngũkira ndirĩ iga nĩ wega gũkira ũguo bara nĩ nene ngũkira ũguo iga nĩ wega gũkira ũguo. Rĩu kĩrĩa kĩananina kĩrathimo kĩa mũndũ marahanyũkire hĩndĩ ĩyo Saũlũ akomera rũhiũ,
na eyũraga agĩteng'era kwĩ Daudi akĩũka akĩra Daudi nĩ ndarĩkia kũraga thũ yaku ĩrĩa ĩtũũraga gwethaga. Daudi akĩrĩra akĩmũria woraga mũitĩrĩria maguta wa Ngai. Daudi akĩra ndungata yake guthũkĩra mũndũ ũyũ ũtigithũkanie mũtwe na kĩongo. Acita nĩ Daudi wamũragire. Kĩrĩa kĩamũragire nĩ kanua gake. Mũndũ wa Ngai, menyagĩrĩra ciugo cia kanua gaku. Ciugo iria waragia igũrũ rĩa andũ, igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa kĩrathimo gĩaku na igũrũ rĩa destiny ciaku. Watwĩra mũndũ ahũnagio nĩ ciugo cia kanua gake, na andũ arĩa mendete kwaria mũno nĩ makarĩa matunda ma ciugo iria manarekereria. I don't know how you talk about your life. I don't know how you talk about your children. I don't know how you talk about God. Ndio ũrĩa waragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, ndio ũrĩa waragia ũhoro wa Jehova, na ndio ũrĩa waragia igũrũ rĩa kĩrathimo gĩa Ngai. Ndio kana waigua mũtumia akiuga Ngai kaba ũngĩaheire thimbo, waheire mũthuri thimbo ya mũndũ na ciugo nĩcio ciũmbaga, mũthuri akagarũrũka agatuĩka thimbo ya mũndũ. Ona ararĩ mwega. Ciugo iria ũrekagĩrĩria, tondũ ũkaheta mwana mbũri ambagia gũcenjia tondũ hinya wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ, na ciugo cia kũhonania na ciugo cia kũhotana ci thĩinĩ wa rũrĩmĩ, na ciugo cia gũtũũria kĩrathimo barothi ci thĩinĩ wa rũrĩmĩ, na ciugo cia kũnina kĩrathimo gĩaku ci thĩinĩ wa rũrĩmĩ. Mũtũũrĩre waku ũrĩa wanaria igũrũ rĩa kĩrathimo. Kũrĩ andũ magũrire mũgũnda na magũra mũgũnda makĩenderio ndemu ta ithe wa Kamau. Ithe wa Kamau baba witũ agũrire mũgũnda, no na harĩa Kikombe rĩu ndĩmwĩraga no athondekire swimming pool, rĩu maĩ mothe maikũrũkaga, ona ndathiaga kuona na kuma hĩndĩ ĩyo augire ndikagũra mũgũnda rĩngĩ. Nĩ niĩ ndekire baba witũ deliverance, nderia baba oka ateire mũgũnda ona Mororongo magũraga na mũrũ wa nyina, akĩra mũrũ wa nyina niĩ ndingĩgũra ikamba-inĩ. Rĩu moka na mũrũ wa nyina agathiĩ gwĩtia rent nyũmba ya ngoroba 2, ithe wa Kamau agoka kwĩ mũriũ gĩtengera. Ciugo ciake nĩciaugire ndikagũra mũgũnda. Nĩ he maũndũ waririe mũndũ wa Ngai, na nĩkĩo ngwĩraga kwĩ hĩndĩ ona ũngĩkora andũ makĩaria ta wĩkirĩre, ndũkanacangĩre ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanacangĩre ũtoĩ kĩhumo kĩa ũndũ, ndũkanacangĩre tondũ nĩ ũkarehera njiarwa ciaku, nĩ ũkerehera ũgwati, nĩ ũkerehera ruo, nĩ ũkerehera maithori nginya kĩoneki-inĩ gĩaku. Na nĩ ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, ndagĩka ici 7 itigarĩte, mũndũ wa Ngai ndenda gũkwarĩria ciugo ici. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka manine kĩrathimo gĩaku, ũtũũre wĩigagĩrĩra ngoma. Hatirĩ okorwo ngoma nĩ anyuaga juici, etagia Ngai anyuaga juici akera Ngai nĩ kĩaya maranjũri. Nĩ tondũ arĩa mahoyaga makiuga atĩ nĩ maikia ngoma irima rĩtarĩ gĩturi, na nginya gũtirĩ mũhunjia wĩ hinya wa gũikia ngoma irima rĩtarĩ gĩturi, ona gũtirĩ bishop, ona gũtirĩ mũraika tiga ũmwe Mikaeli, na nĩwe ũnengeretwo cabi icio. Mũtukũ macio ma mũthia nĩwe ũgoka na cabi ahingũre irima rĩtarĩ gĩturi, aikie shaitani kũu, na shaitani ndakahutia thĩ, agatũũra athiaga mĩaka 1000 acoke amũrute aumĩrĩre bũrũri wa Gog and Magog. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, waragia atĩa ciugo cia kanua gaku, tondũ mũndũ ahonagio. Hĩndĩ ĩyo Baraki aremirwo nĩ mbarĩ ya Isiraeli, akĩona andũ aya mena ũhoti, akĩona andũ aya mena hinya, ethire Baramu oke arekereri ciugo, akiuga ciugo iria igũtamũkwo cina muoyo na cina kĩrumi. Ciugo iria ũrekagĩrĩria nĩ irehaga muoyo na ikarehe kĩrumi mũtũũrĩre-inĩ waku. Ciugo iria ũrekagĩrĩria nĩ irehaga gĩkeno na ikarehe maithori mũtũũrĩre-inĩ waku. Na koguo mũndũ wa Ngai kĩrĩa ingĩkwĩra, you enable to manage the word of your tongue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrenda gũkũhoera ũmũthĩ kĩrathimo gĩaku gĩtikanathire, kĩrathimo gĩaku gĩciare maita 60, maita 30 na maita 100. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga, na ndĩrenda gũrekereria grace ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kuma ũmũthĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtigũtuĩka maithori, gĩtigũtuĩka ruo, gĩtigũtuĩka kĩeha, gĩtigũtuĩka maithori thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Ndũkagũra ngari ĩkũrage, ndũgatonga ũkũrehere diabetes, ũkũrehere pressure, ũkũragĩra marriage na ũrage destiny yaku. Tũgĩthiĩ kũhoya mũndũ wa Ngai, reke Ngai witũ agũteithie, reke Ngai witũ akũhingũre maitho ma kĩroho, reke Ngai witũ kando na kwenderio mũgũnda, kando na kuona mũgũnda ũyũ wĩ haha thutha wakwa, he kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi nĩ kĩĩ kĩngĩnina kĩrathimo gĩaku? Andũ aingĩ maneyũria ciũria nyingĩ, makoria nĩ kĩĩ twekire, na mahoya makona gũtirĩ anja, tondũ njĩra ya maũndũ maya mothe ti kũhoerwo ona ti kũruta magongona, tondũ andũ nĩ maremirwo nĩ kũmenya njĩra ĩrĩa magĩrĩire kũgerera thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Andũ aingĩ mena ruo,
andu ingi mena kia nginya andu magetiga Ngai, magetiga gucokeria Ngai ngatho, magetiga gucokaga kigongona-ini kia Ngai. Andu mabangite nginya kuma kigongona-ini kia Jehova, morire Jehova mathi kuraya na Murungu uria wa marathimire, o ucio wa matongiri, o ucio wa kuheire Mr. Maina ni ngui. Rekio maraugire ona itare guku Mwarugamiri project rugo ndakira nde UK ngauga atiriri tondu baruthi uranjira ati weri ugoka ri ngoria atiriri akiro guthi no ngeigua Mr. Maina augire nginya gutire ciringi ekaingira atambite kwira Jehova ni wega na Ngai uture wi Ngai na ngienderia ndoya mugunda uture wi Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Na ngacokeria kaundu kau ni kaburuhite muno, ungirora kaundu kau ni gathiete muno ona ciothe na gutiri undu utareko riu Kenya hatari kwambina Ngai, na tugacokeria Ngai ngathi ni undu ucio. Na kiria kingi kunina Mr. Maina mane kuriganirwo ni kigongona, ni kuriganirwo ni kwira Jehova ni thengio baruthi. Kiria kingi gitira wira waku ona tigo andika watchmen ni gucokeria Ngai ngatho. Ngai auga indo cia mundu toyo unjokagiria ngatho hagutire kindu ona kimwe kingiura. Indo cia mundu toyo unjokagiria ngatho na uhingagia mwihitwo wake na waragia ciugo thuranire, uyu mundu ni wa kirathimo. Eke mundu wa Ngai nguhoere tugithii na mbere na tugitungana kesho tuko wa umuthi ni njui Ngai witu ni agugwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Gaturume ka uthingu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wa ciiraniro ciaku. We utari wanoga ni gwitwo Mwathani, we utwikiraga mbugwiro nigetha tutaukwo ni kiugo giaku Jehova thiini wa ritwa riaku inene. Ni kuri andu matoi ni kikiriaga kingi thiini wa miturire yao matwikire akugwatia ria ngendai na kumaheaga ng'ano Jehova ati ni mahoyaga, ni mahunjagia, ni mainaga, ni magutungatagira Jehova hindi twaingira mutura muoyo ona iterete ndungata ici ciaku kiugo kiria ndiraria. Mr. Maina ingira na rwimbo auga kai mutoye Ngai witu, auga nyimbo cia Ngai witu ni igongona riri muoyo, noguo niguo tuoka kwaria muthi. Ithue ni toye Ngai witu na ni tugogoci na gitio cimucokerere Mwathani hario turutete Ngai, hario tukinyukithetie Ngai, o riria watunyitithanirie Mwathani hamwe na andu aya aku Jehova. Ni twakwira ni thengio, ni twagutia muthamaki wa riri, ni twakwambararia ndugatiga gutwika Ngai, tugutura tugutihite nginya riria ugacoka Mwathani. Tuteithie kuhingia mwihitwa uyu Ngai uria twehitire Mwathani. Angi maugire ni mariukiraga utuku kuhoya ni mariganirwo, angi makiuga ni marithomaga Bible ni mariganirwo ona matieraga makanitha, angi makiuga Jehova kwambaragio Sunday rucini na hwaini na kuma hindi ni mariganirwo. Biblia irauga atiriri thikiriria inyuo muriganagirwo ni Jehova ndagokia mutamburange kwage wa kumuhonokia. Muthamaki wa riri ni ndaguthaitha igwatha Jehova ni tondu wa mihitwa iria twehitire nawe, tukiuga gwaku tutikoima na riu nginya tutierega kanitha na riu tutierega nginya Jehova gucoka mbere yaku gukwira ni thengio. Kiria twikaga no kuga ni watutigire, kiria twikaga kuga makanitha ni mathukire no niwe mwambiriria wa kanitha. Daudi akiuga ni ndakenire riria manjirire tuthie nyumba-ini ya Ngai. Mwathani muthamaki wa riri ni tuoka Jehova guguthaitha uigwetha ni tondu wa mihitwa iria twehitire twatutwara bũrũri wa nanja tutikariganirwo niwe. Ungigatutwara diaspora na gav tutigagutirika Mwathani. Ni twaguthaitha tuigwire tha ni tondu wi mwihokeku. Undu wa gatatu ni na kirathimo Jehova ni miario iria twaragia. Jehova muthamaki wa riri ndaguthaitha Jehova ukiuga ni ukurathima mbari ya Israeli na ukiuga rucio Mwathani mutu ukoma Shakeri imwe nake murori na murangeri wa itura riu ria Samaria akiuga no ngihingura ndirica cia matu-ini gutingihanika uguo. Nayo ndungata yaku akimwira ni akionera na maitho na ndakaria oragirwo ni kirathimo mbari ya Israeli oragirwo ni kirathimo. Mwathani tori oturaga muoyo ni twaguthaitha tuigwire tha Jehova miario iria twanaria maundu maria mothe twanarekereria ona angikorwo tutikagerera twina njiarwo Jehova iria ikagaya mauru maitu. Twaguthaitha tondu niwe ugaga ni ugakinyeria njiarwo ria gatatu na kana waganu wa maithe angikuhe na ciugo twanaria. Wauga mundu ni akahonio ni ciugo iria atamukire. Woi muthamaki kwi hindi twanagera njira nditu, kwi hindi twanagera maithori-ini, kwi hindi twanagera mbara-ini na ni tondu wa kung'urika Jehova na ni tondu wa mathuguta tukaria uru waku Ngai, tukaria uru wa kigongona, tukaria uru wa miturire itu. Angi tukauga na kaba
tungikuite ni twaguthaitha tuiguire tha na nigetha tha ciaku Ngai ciromie kirathimo gitu moko maitu ni tondu Ngai witu wi muthingu Jehova mutura muoyo ui Ngai wako tutigagukana Mwathani ndukanareke tugagukana ni tondu wa andu Jehova ndukanareke tugagukana ni maria turagerera ndukanareke tugagukana ni undu wa guturathima ndukanareke tugagukana ni tondu wa Jehova tura wi Ngai mwana witu na rio ritwa riaku riturere mbararite ni twakwira ona ni thengio Jehova ni ario turutite na ndungata ici Mwathani rugendo rwa makiria miaka 5 Jehova ti hahuthu Mwathani ni ndaguthaitha na ndakwira ni thengio ritwa riaku riturerititwo ni wega ni tondu wa erori aitu Jehova Mwathani matuko macio tutwaranite nao gaturumeka uthingu muthamaki wa riri ni njui rugendo rutiro huthu no ni ugutura wi Ngai iguru ria miturire yao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Wow. Twakigwa kiugo kiingirite wega taki muno. Amen. Gogona leo gucokia ngatho Ako hena matua ndatuire mega Ngai andeithirie ngitua gutwaranaga na inyuĩ mũrĩ inyuĩ wow ya mukire goci tondu uguo ngagia no menyo ketukuhe gako tumunengere gako. Okay, yes no hoye Ngai tondu kambuni no ira nĩ ndikona gakwa tagucia ona kambuni yathondeka nĩ nginya gutura tutatu ona kayu nĩ gwakana na ngi ũguo hinyire haha iguru ni producer amenyerire ndungata na ngoro haha hinya hinya kegoni tondu ndurajuka studio ndirathia nawe tu twakwo nĩ title ri ni ukuhota kumirora uguo maundu ithu utangimenya ndimiraga uguo ngakwira ino tigana ino tigana ino nguga atiriri undu najokagia Ngai ngatho muno ni ati ni gutuma tumenye na inyuĩ tondu kumenya na inyuĩ ni gwatumire maundu maingi muno macenjie thiini wa muturire wakwa na makiria ni no njuge nduragio ni magongona ma gucokia ngatho no mutungatiri wa tubundithirie na tauhe mururirie auga atiriri hau uguo no nyi cokiro wa mucokeria ori atiriri njau gucokagia ngatho hindi iriku ni kiwa no ndimucokerie wau gucokagia ngatho hindi ciothe hindi ria maundu memega hindi ria me maritu ona hindi wirigiriire wau gucokagia ngatho nginya nyundo maria utari uraona ri ugacokagia ngatho wow tau he ndakugire ndi mugikwira atiriri nyundo maundu ma mbere tu twari nawe maundu ma na ithe mbere tu mwako cio rathirire ri ngikori ngiru tukwi ni ngwihinga na ukiwa ni ukwihinga neguo thiko cigana ithatu haleluya ngirira Ngai kaundu ngimwira ati ni ngwihinga na ngwihinga na kiria giothe nguthukuma kahinda gaka twehinga ri ngaruta rigogo na gucokia ngatho wow reke ngwire atiriri kiria Ngai aheire thiko icio ithatu ri ndira thukuma nginya umuthi una thiku ithatu na nĩ ndaheyo nĩgetha kĩ akugerie nginya umuthi uyu kĩenda thũkũmĩra thiku ithatu ona mũthũ ndirathũkũma no hĩndĩ nderire Ngai nĩkĩonekanire no tondũ ndarutire igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ njugaga ndahetũkire kĩgeranio kĩrĩa Ngai anjigĩire kĩu nĩ ndahetũkire amen thengi nĩ ũndũ wa gũtũma menye maũndũ macio mothe nĩ njokagia Ngai ngatho rĩrĩa maũndũ maritũha mũno rĩ ona mũgũnda ona mbere twambĩrĩirie Edeni no ndarutĩte igongona rĩa gũcokia ngatho ona mbere twambĩrĩirie itoĩ kana nĩ gũkagũrwo kana gũtikagũrwo no igongona rĩa gũcokia ngatho no ndarutĩte yes amen nĩ tondũ he maũndũ ndĩrĩgĩrĩire mega mbere and that is the yes yathi wa kĩro na no agajire andu atiriri cokageria Ngai kana rutaga igongona rĩa gucokia ngatho ona gutari undu Ngai agwikire ona cio ngi jacket oni uguo ona gutari undu Ngai agwikire cokagia ngatho ona ũngĩgakorwo maũndũ maritũhĩte mũno ona ũngĩgahũrĩrwo gathimũ wĩrwo gũthũkire piũ cokia ngatho amen to God be the glory ũndũ nĩ wothe ona ũngĩkona kwaritũha meraga Ngai nĩ thengio ona kũngĩkona ũritũ hana atia ona ruo-inĩ ĩra Ngai nĩ thengio tondũ ruo no rwanagĩrwo nĩ andũ angĩ na rũkĩmatwara kũrĩa rwamatwarire no Ngai agakũhotanĩra tũcokagĩria Ngai ngatho ti tondũ nĩ atwĩkĩire tũmũcokagĩria tondũ nĩ Ngai and he is worthy to receive all praises amen rĩu nawe ũrona tuikate haha estate ĩno ĩretwo Eden Estate gũkũ mwena wa Konza rĩ ona ndũgũrĩte cokeria Ngai ngatho cokeria ngatho nĩ ũndũ wa project ĩno ona ũtagũrĩte cokeria Ngai ngatho gukorwo tunyuroni ati ni kuri estate etagwo Eden Estate ri itiezi nabu ya gucokeria Ngai ngatho yes
You know Baruthi, reke ndimwire testimony imwe ya Runda Kaewa, kuria Runda Kaewa. Nderire Ngai ni thengio Mwathani ati ni ndagia mugunda kai hakuhi na Masinga. Na nĩ Ngai ndacokeria Ngai ngatho. Na ngira Ngai ni thengio. No nĩ ndamwira ũndũ ũcio. Twakinya kũu ngira Ngai atiriri Mwathani who am I? Ni niũ. Twĩ kũu mũgũnda rĩ, na he andũ ndambire gũikara ngari-inĩ mũkĩonia andũ twahoya. Ngĩoya ngira Ngai atiriri Mwathani ndatũma gĩcunjĩ gĩkĩ ngwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku na nĩ tondũ wa gwĩka ũũ. Na mimi Ngai andehire mũthenya ũcio. Hau. Wow. Brathi ĩrĩa yathagĩrwo rĩ. Nginya Baruthi hakuhĩ Baruthi auge atĩrĩ na mbeũ ĩcokerwo rĩngĩ. Ona mũgira saba ihingũrwo. Ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, nĩwona gũkorwo nyũrona tũrĩ thĩinĩ wa Eden Estates. Na ndũgũrĩte. Cokeria Ngai ngatho tondũ ona nginya gũtwara nyũra atũ na ithuĩ. Ona gũkorwo nyũrona Eden Estates na maitho ndũgũrĩte rĩ. Cokeria Ngai ngatho. Ona ũigĩte deposit rĩ. Cokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ. Ona kũrĩkia no Ngai. Yes. Ona ũtarĩ ũragũra. Ngai ngatho mwĩre atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ itanahota no nĩ njũĩ no wĩke rĩngĩ. Nĩ njũĩ no ũhingũre mũrango. Nĩ njũĩ Ngai no ũndathime tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo mũndũ wa Ngai ekaga. Mũndũ eraga Ngai nĩ thengio ona atagwĩkĩire. Naguo twerwo nĩ kĩ? Nĩ mũrango ũhingũraga. It is a highway for your blessing. Thank you. Wow, karibu thĩinĩ wa Eden Estate Konza. Rĩu nĩkuo gũkũ tũrĩ na gũkũ kwĩna kĩhurũko kĩa mũthemba fulani. Ũngĩrora tũhurũkĩte haha rĩ, tarukia jagethi mũtugatĩri. Rĩu rĩ, rĩu ndĩmenya mĩaka yanyu no niĩ mũgũcoka gũcanga gũkũ gĩtwethere ngamarĩria tab. No rĩrĩa tũigana gatatu tũtiĩkagĩra jacket. Tũtiĩkagĩra jacket. Tũigana na vest cia mang'ere. Nĩnjũĩ mũkwambia kũnjia thiĩtwethere marĩria tab. Ũkana Cetirizm, ũkagana kĩ, Frugon, ndawa cia heho. Ũguo nĩ macio ndikwenda. Rĩu rĩ, kugaga karĩbũ gũkũ thĩinĩ wa Eden Estate Konza. Ino nĩ katũgeria kũrwo atĩa mũtungatĩri. Nĩ Baruthi agwetaga ndeto igũo nginya ũkerora ka. Nĩ nginya nyuthia ũkerora ũkarigwo atĩrĩrĩ. Kaingĩ kĩngĩ nĩ mũkũrwo atĩa ũkũhoro gĩtira. Ngakinya ta inyuĩ rĩ. They have a long journey to go. No mani atĩ thabarĩ na no gaki. No nĩ nene we. Ona mũthuri harĩa Naivasha na mũkwanjũ billboard-inĩ. Yes. Rĩu rĩ, mũciĩ marona haha rĩ. Ndikana mararũthĩrĩria makona nginya nĩ ũrahandirwo mĩtĩ. Guothe? Mĩtĩ mĩingĩ. Mĩingĩ. Koguo ica ikuhĩ tũnona nginya kwĩna andũ gũkũ maramĩhe maĩ. Ndikana wona gũkũ. Kwĩna nginya andũ maramĩhe maĩ gũkũ. As we speak. Gũtigĩrĩra atĩ mũtu wothe wĩ gũkũ nĩ watatĩrio tũmaĩ na no kũrakiura. Ĩĩ nĩ twekĩra jacket no kũraura. Koguo nĩ kuga ica ikuhĩ nĩ ũkuona mĩtĩ ĩyo yambia kũneneha na ũndũ ũcio nĩ mũthaka mũno. Kĩrĩa kĩratũma gwĩkwo ũguo rĩ nĩ tondũ one ndũngĩgĩkarania ningĩ na jirani mũthaka na ũrabanga gwake wa gũbanga gwaku. Tondũ jirani ũrĩa twĩ nake haha nĩ mũndũ ũrahota gwĩbanga. Nĩ mũndũ ũramenyerera gwake. Nĩ mũndũ ũratemerera. Koguo no nginya tũmũtũkie. Ũngĩthiĩ wake handũ ũkore neighbor maica marĩa araikara nĩ ahandĩte mĩtĩ gwake onawe handa. Ũngĩthiĩ ũkore kageti gake akĩte gakĩrĩu akagaku taguo. Wakora nĩ irigĩte iriga. Nĩ tondũ riri ũrĩa wĩ gũkũ thĩinĩ rĩ ndũngĩũka kũninĩra haha na kĩrĩa kĩnja. Koguo tũrenda onao marora makamenyaga mũndũ ũrokire haha onake ti mũndũ mũhũthũ. Na rĩu mũndũ ũcio rĩ ti ithuĩ nĩwe. Tondũ ithuĩ tũrathondeka wothe tũkũnengere. Nĩ ũndũ waku. Imagine. Na ningĩ ũngĩgathiĩ kũndũ ũkore nĩ mbakĩte wega mũno rĩ. Na ũraikaraga rĩ geria ũikare na standard yake. Ndakanecirie akome ecirie. Oke gwaku ringaringe ngĩti ete ciana ciĩ ngwendaga kuona baba wanyu. Baba oka amwĩre atĩrĩrĩ he kaũndũ ndĩrecirie. Kana no ũnyenderie kaĩria gaka ngũthamie ũthiĩ ũkagũre mũgũnda rũgũrũ. Weherere nĩgetha rĩrĩ ũmwehererie gĩtango neighbor agũthamie gũtware rũgũrũ we nĩgetha ikarage ũrĩa arenda. No rĩu onete nawe ũritũ waku ũrĩa ũhana rĩ ona ithuĩ nĩ mũkũheana. Rĩu tũtingĩkenda ningĩ gũkĩhũtha mũno neighbor witũ ndakana gĩũka gũkĩũria kana hihi no tukĩmũnengerie twehere agĩtũthamĩrie rũgũrũ. Rĩu koguo gũkũ ti kũndũ kũhũthũ kũrĩ we ũrerorera
na ngukwira uguo tondu eko ni ukoretwo kirumirira Konza International Techno City. It is one of the biggest cities thini wa East and Central Africa. Ndigwiciria kwina city gukorwo inene gukira Konza. Konza gukorwo inene ginya kuri Nairobi City. Tondu Nairobi City ni ya Kenya, ino yetagwo international. This is an international techno city na iretwo Techno Hub. Yes. Wanyita? Iyo ni Techno Hub ri. Yes. Ni kuga giki ni giikaro kia maundu mothe ma kiriu thiini wa thi. Koguo othunduri uria urekeka guku ri in consultation na mabururi mangi ta China, kuri maundu maingi muno muthiaga gwika China mutarithiaga muri ukaga guku Konza. Wow. Wanyita horo ucio. Na dio ikani ndamutaririe ngimwirwo kiria gigutuma guku gwitwo a smart city. Ni tondu smart city ni koragwo na kindu gitagwo mugaire wa kindu kuringana na tondu njira andu atiriri umuthi ugithi gwetha mathibitari ma Kenya ri you really hustle a lot from one hospital to the other. Umuthi ugithi gwetha ma university ma Kenya ri you really hustle from one university to the other. Wathi umuthi wathie kugura thimu uthiaga duka ya thimu ino iwengi ugathie kilomita 2 gwetha thimu. Riu guku thikiriria akorwo ni cukuru ci hamwe, akorwo ni thibitari ci hamwe, akorwo ni iganda ci hamwe, akorwo ni mikawa i hamwe. Iyo niyo kindu kiretwo smart city giguku thiini wa Konza. Wanyita horo ucio. Koguo akorwo ndathie mikawa ri i handu hamwe, akorwo ndathie gwetha iganda ci handu hamwe, ndiratinda ngigieka no no uguo tari uthiaga industry area ugakora iganda theri ci kundu kumwe. Koguo roma giki ingirite giki. Riu korwo indo ici ingi ciothe ikorwo by the no iganda Kenya ihana uguo. Ici ingi ikorwo ihuru no iganda ihana uguo. Indo ici ingi ciothe ikorwo ihuru njukite andu gime hari ungikiruta. In fact tari ungithie town ri ni uhasura kwetha tari ungithi town wirwo wethe Prime Bank. Waba kuria Prime Bank idamionete ku kairo njethera Eco Bank kariguo ayayayaya. Koguo ri smart city irarehe system aria aingi macerangite mabururi second world na first world. We do. Gwicire mathiete makona mekere ya maundu na kou na mundu wingirite Konza thiini ni arahota correlate. Number one, city no rona haha ri cabling yayo yothe underground. Wow. Cabling yothe underground. In fact thitima icio rona cable igerete no ici cie muico-ini ungiingira thiini ni ukurigwo thitima igerete ku cigerete underground. CCTV sewer everything underground. Anyitho horo ucio. Guku thiini warora system cia bara ri kwina kundu gwa gukirira, kwina mwithikiri na nduthi, kwina kundu gwa mugithi, tumigithi turiruraga andu amathiite kuria Faranja na Malaysia na kuria kungi gwe tumigithi tuikaga tukihiuka kuu tukioyaga andu tugiitaga andu guku kuhana uguo niguo kuraturwo na riu barabara ici ingi cia kawaida. Koguo tiga na ni discourage andu aria meroragira Konza meja ingirai ti kwenda baruthi no ngiingira. Yes. Nyumba ici rona cirugamitio kuria tondu hakiri na center we kanene we gakitwo nyumba flat irugamite karia ke hari utangiona thiini nona wakinya hau urona ta wi murimo ni ka murimo kege kari kura gatungira kuingira ona ni cio ona ndakero igiro thi kuno ja guthi na tondu ni njui ni nguaria na one of our friends aria nao we ku thiini. Yes. Toka tu tuthiururuka tuthiururuka tu gucerie ni ona igira riri ni ndienda ati ona ndukanoe video ithuĩ nĩ tuoyaga ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ithuĩ tũkĩrĩa njanja ine gucerie tu o kũu thĩinĩ we ũnjĩre ũkiuma ũgakorwo hĩndĩ ũngĩnjĩra ũnjĩre njoke kuoya video nĩ ngondĩra rĩu ndĩmerage nĩkuo ndĩ rĩu ndona kĩu ũrona wĩ haha mũndũ witũ ndũngĩmenya thĩinĩ ũrĩa kũhana kwanja harĩa wona nyũmba ĩrĩa wonaga nene ĩrĩa ĩkuĩte Open University of Kenya rĩu wĩ hau thĩ rĩ ũgĩthiũrũrũka ĩno nginya mabara wĩroragĩra ũguo mabarabara mathiĩte makaingĩra ũguo ona ũngĩneo ngari kũu rĩ nĩ neema ya Ngai kũhota kwĩruta thĩinĩ system ya mabarabara. Koguo andũ matigecirie atĩ gaka nĩ gacĩtĩ ka itherũ na niĩ no nyende mũndũ ũngĩhota kuona entry yakuo please dare go in we thĩinĩ ndũrĩ Kenya ũngĩingĩra thĩinĩ ũngĩũka uge wenderio ndeni yothe we thĩinĩ ndũrĩ Kenya we thĩinĩ wa Konza City ndũrĩ Kenya. Wow. Na niĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ Nairobi ĩraturwo
kana Nairobi ngenda guturo re konzera aturo no yambirie momoro indo ciothe yakwo ringi tondu Nairobi ni icio ni muthako wi hau ma ginya kwa tuikara rogo ni muthako wi ku kundu guku ri tari uriria wonaga nene magiuka ri even hena space ya helipad kali helicopter cioka kurugama ndirameona iri hau ndona helipad ndirameona konza oi gai ituririe tuthia kuria airport ni ngora ipakitwo ma iu ni hari space ya helipad ngatho cia mwana coke kuri u no kurete konza Reguli. Yes. Koguo tugikorwo ati ithuĩ tuhutanetie na city teno ri. It is a plus. So many companies ikoretwo ikirireria. Ona thaa ici ni uri gweta no warora haria maragweta. Ba. Ni bakti ha mundu rakire video handu ite gutinda ngweta muno. O haria gate ni agutisha we. No ndamuthikiriria ri. Ndagatwara andu mamugunda mamuhure ma. Ndiramuiguira tha. Matikamuhura. Oire video gate-ini. Akamaingiria eka kilomita 5. Koguo no wega nie ngwira mwiroreri. We are talking of kunyitana uguo. Na Konza International Techno City. Nona hindi wa urenda mugunda to uyu. Uthia mbere ya Ngai ugacokia igongona, ugacokia Ngai, ukagena igongona gucokia ngatho. Ni tondu ni njui Ngai. Ni ukahe mugunda. Uhutĩtie Konza City. Utoe kana nyukona kandu kona. No ugetikia no kuruta igongona. Ugacoka ukaigua mundu arigariga gwaku akuria atiriri. Ndigwe nyuguraga migunda. Ti urathie gwetha. Ndigwe ni uguraga migunda ya gutinangia. Na he mugunda ndagurite tene 1978 na taitu niwe no ngwenda gugure ni undu wa Ngai tondu hindi wa ruta igongona na gucokia ngatho Ngai ni athondekaga njira na ritwa riri ritagwo Edeni andu mathii mathomere mamenye Edeni uri minaga tukihingura guku no ahunjirie kihunjio kia Edeni nigetha andu mamenye atiriri riri ni itura ria muthemba uriku na ndimere Eden tukuruite gukonza na ninyenda kumacokera tondu rimwe tota kwaragia tugiciria andu ayo othe ni moe konza kuri he mundu ri hindi imwe nyahuru ikorwo guku akinjire korwo miru undu itangicirie te no ahitie akinjire korwo miru ngiona nima tuega kwa ciumaga ati maundu maya andu othe ni moe konza by the way konza ri ndungiuga ri thiini wa Machakos ndungiuga ri thiini wa Kajiado na ndungiuga ri thiini wa Makueni tondu Konza City gatagati ga kaunti 3 yes gatagati ga Kajiado Machakos na Makueni o mwena wayo hari kaunti ire uhutitie in fact niĩ na ingiuria ingiuga Konza i Nairobi niguo nyona gatatho mutheru gathi uguo tondu riri I want you to take the distance between Kitengela. Yes. Tondu Kitengela ithi tiho he muhaka wa Kajiado na Nairobi. No Kitengela i within Nairobi metropolitan. Yes. Kuma hau guka haha ri, it is a very short distance. No mia ni umuthi ndoka ndarora tha. Ona he mundu tukwaragia nake na thimu. Ngwiciria anyona ona tari kumuheni ndamuheni. Tata imagine haria twakura haria tukuriaga guka haha. Yeah. Haya, let's assume nduracemania na kajamu. Atuoka street. Tondu ge guthira babara ni agikukia yes. Ni atuo nduoka. Yes. Yani mundu ari ukaga ni no ndehetire Nairobi. Bethe umuthi go ndamaka tondu he mundu tukoragia nake na thimu. Ndekora ni ndakinya. Ndamaka muno. He building haria no na building uguonagia ya Konza. Yes. Building iyo ngira akagwe hana githiuru riri. Iretwo all in one government services. Koguo ni riri ni Huduma Center. That is it. Yes. All in one government services indo ciothe iria ikoragwo hau woima hau the next building irakwo riu ni inde cioyo uguo ci haha ngeria kuonia no i haha ni data center tukihiuko tugikorwo koguo hena reclamation center mundu nyeciraga mwana agathomithia mwana agatuika pilot na yeye wakinyire form 4 ugatigo gitinde ndiro na example yo ini turataririo riu haya tutaririe na nijo ngigira nyamu-ini yayo ni ukuona nyamu icio hena water treatment center you get my point yes na kuku kwina channel I think about 4 cia kurehe mai kindu kia mbere ni mara rehabilitate mibaibũ ĩrĩa yumĩte kũndũ gwĩtwo Kajiado kũingĩria mai guku mai ma keri
maroi ma Amboseli wanyita mai ma gatatu maroi ma Thwake Dam wanyita horocio icio ni so far the 3 channels are confirmed wanyita horocio na nikio kwina water treatment center tondu mai ma guku ni magekagwo recycling ndika ni njira gukwira ati guku ni gugakorwo na recycling ingi ndikimeta recycling but kind of collection ya mai kuma kuri ime diu ona ime rekahatwo ni machine rucini ugati nyandu ba ukakiroko na kina turaitu the ni machine iri oyaga ime riu iga collect mai macio then ri ikenda kwa this a techno hub heno ndumwe ndeciria baruthi koguo rire raugire ukugura broti ithatu ri uragwire tondu wina information ya maundu maria mothe meguku advantage ira ndinayo ni tondu hindio twona ingira ri tuingira na wara tugatwirwo kuri iguru tugekwo presentation mungimenya riu matimenya niki tugirira ithui kana mangimenya wiyo tukakonjere ndimwe tuingirie na mundu wa kuma Israel etagwo Avikael riu Avikael ri tukimwira mundu witu uge guku riu we ukite utumitwo kuma na kuria tunumurete gwika investment wanyita riu tworuririo tukiingirio tukihe ohoro ni nani ri hindio ndieta ukitwo niki giki so twaingira ria keri Dara Development nona thukuru no muigwa ekitwo KAIST University iri uraiguire kwina possibility korwo kirika mwaka uyu na ambiririe programs riu ya last year Open University no inyumba yo nene Open University tio ureta KAIST hatiriri kwina Open University na nikwenda andu maingira Facebook by the way hatiriri nikwenda andu maingira Facebook akwa wina data wandike Open University of Kenya tukuroro riu Open University of Kenya wone igugutwara ku ni nyenda maundu mangi tugeka riri tugeka na practically Open University of Kenya Open University of Kenya ini kana tunatika kwalia maundu ma kiria ni ndikuo kindu kia mbere gucemania na kio ugukora ndeto cia konza unaona ona utaingirite ora bacio na nyumba yako niyo ya mbere tondu building area niwe hosted Open University of Kenya unaona hapa amesema ni hosted Open University of Kenya sure na marekire admission ya mbere last year wakocio gioka kurikirira wanyitho orocio ungicoka wikuruka kutu ni magipostaga ungikuruka ungithio thomete ri ngwiciria ni guthio ukirora programs cia guku ciothe ni njikire kuu na ni ukuona ikuria Konza niwe hosted on building area nene na ni ukuona ginya vice chancellor hau na maundu maria mangi mothe mekiritwo kuu koguo ni kuga ni nyamwira katia gira operate as we speak na ndona ndiko ati the first virtual public university in the country aya unio ngiarora iku ngana kuangalia iko wapi mwiria gutwarite kuri KAIST University in Konza Machakos County awarded charter to the Open University of Kenya yes Konza very good haya ndenda wike wega hii Konza tatandika ta Facebook tandika Konza ICT ikenda kuni hale KAIST University irako ICT na hata kongo heaga story huko stories za jaba hutumiangi ndenda urore kindu ta giki ukuona kindu ta giki aho uguo KAIST University kamuru no horo ginya muigi kugira kanya this is what we call KAIST University this is administration block ibere ni administration block na cio tawa yayo ru ni weno na yambitio kuma underground twatigite ya underground ni tawa yayo ni administration block ina mbere riu uguo ramena we urone yo no ni ndirone ino this is how Kenya advance very good igakwe hano uguo riu bas this is the final picture that is the final picture na nikwenda ma producer maitu maheka kuona data eno nigetha magerie kuonia ndubisha ya KAIST University kiria kiraturwo haria gikinyite versus kiria kirarika kihane kuria ri kwina party nene muno makiri ya kuhanda miti ya mithemba yothe I think tiga turwa 1 million trees or so irahandwo kuria thiini na ginya migurwo na kici yothe iri ku I can give you a lot of information hena party igituonirio kuria iretwo riri iretwo command center ku nikuo kuri koragwo na andu a miaki nikuo kuri koragwo na borithi na andu na response team yothe iri korwo thiini wa command center
Na guku utia no kona Idras. Atiriri. Guku utia no kona Idras guku. Nona guku. CCTV. Kana hoka. CCTV iko murikete from all angles. Wanyi horo ucio? Yes. Let me tell you tone jone to kuingira. Very soon before turekete project nego make sure ne toingira. Ndakwira wona waingira tunginya ndungihota kuma njothie magoro, of course ni nju ndungitekerio tondu no nginya ukorwo itha we engineer kana wiki no tururire wi ngari ne thiini nona wathie ono ngimena ni na mani ndari matigithikira matigethambura nona wathie riu wirungu ku ukirora uguo bara-ini ni ukanjira kana wi Kenya ukona thingi utarona wi haha nja ikuria thiini ni urario gatuma nginya ndigo kaita miui watu wadi wote kaita miui. That is the information people don't have. Gitiri gike tumwira agititwo nja wa Konza nginya face-ini ya Mombasa Road nikio kihithagwo thako ucio wothe. No yarika ri ithuĩ andũ a Mũrang'a no nginya tũgetherwo street itũ na akorwo nĩ Kĩrĩnyaga road ihana keno tũracemanagiria ho no nginya tũgetherwo rĩrĩ nona etagwo atĩa ũrĩa kũrĩa Mũrang'a ĩretagwo Mũrang'a road town kũndũ tũngĩitaga nguo cia mĩarĩro rĩu rĩ kau no kaũndũ kanini ndakũhe kegiĩ Konza City nĩ andũ nĩ njũĩ andũ mona angĩendia Konza mageciria ndiũĩ Konza nĩ kĩ. I have taken my time kuhota ku understand. Do you know I have a special document? I have a very special document analyzete maũndũ macio mothe ndĩrakwĩra. Bahati njega niĩ ndĩmĩthomete na ngaingĩra ngeyonera. Ũcoka ũkĩndũmĩra ngacoka ngekĩrwo presentation more than 3 presentation. Mũndũ ũcio no ũhoro. Mũndũ ũcio no ũhoro. Koguo ngĩkwĩra ũgũre Konza ndirakwĩra ngũteithie tondũ rĩrĩ ndirakwĩra ngũteithie tondu one icio nĩ indo iho. Either you don't buy or buy, indo icio ciho. So when we are lose na nikio raigua atiriri ngigura kuta guku Eden kana ngioya buroti icio ithatu ndiroire ndiroya ni kumenya atiriri ici ti buroti ciakwa cia mbere kugura guku Konza na ndimera ona ndi investor na nuona ngicioya ni kumenya mama ati kiria nyorete kuria thiini kiarika mwambie gukiona it will be too late, very late. Koguo ri ukambagia kwiyuria atiriri otoria muthi uthiaga muthaigo keuria andu aya othe magurire guku ri ungirwo hindi yo makigura kiria maguraga ri no rio gukagure haha acokage akeragwo ni aria magoka marigagwo ni aya magurire nja marutire migunda eno kuri ona gukiri mundu urona sign board ya marandi akarigwo ka magurukaga mahothire kuona mugunda toyo haha thia we nawe ukona mugunda urigainie na city no guthimira turathimire urona uhetwo horo nginya ukona toyo ugakinya handu ugathikiririo nawe riu nawe ugathikiriria we horo ucio. I'm risking 6 million here with 3 plots. I'm risking 3 million. Ona ni dio kuria cikuma 6 million. Dio kuria cikuma I don't know. But I have to buy those 3 plots. No reke ngwire barothi. Hena undu urangenia muno. Tondu hena riri. Hena na we ni tutanamenya ni ndie gura buroti. Onera wagwite ona wagwite mugatunywo. Thikiriria. Yes. In fact buroti cia mbere ni kuheo ndaheirwo niwe. Niguo? Na no acha taito cia wabici cia Ndakacha. 2019 iri ngidageretie kugura na baitha ndakwete ikangima yari ikangima na mwete ikangima by the way iri ngidageretie kugura ka mpesa gakwa goka kaiwo ngite matumaini nginya mundu ucio tundareana icombe njambũrie rĩu rĩ karakĩirwo gwĩka atĩa nĩ ho ndĩrerĩgĩrĩire no kumaigĩra kwa Mariladi ngoro ĩkĩhorera no kĩgĩo nĩ thayũ ũndũ mũrangenia wa kubarothi nĩ atĩrĩrĩ hena karũrĩra urarenga tondu na ugire ata kuma ona na ithuĩ hari undu wa cenji na ni kuma ndonana nawe I think gwiciria mundu umwe mutumia wakwa atangiendehere muthini wa muturira wakwa niwe. Amen. Tondu ni ndagire mutwe tondu reke ngwire nie tene ri ndoi migunda iguragwo ni athuri rika rianyu Wanyita rocio. No anake anini ukimera magore mugunda umenya ni ndio mwanake by the way ugira anake anini magore mugunda marigo niki uramera. In fact the only advantage ndirarire ni gukorwo media ini koguo I have a lot of information na bata wa migunda iyo na umuthi ni ngurite migunda iyo na ni nyitaga kamwe ngendia na gakahekiria nguona koguo nona ngikwira ugure Konza mani ndirakwira ati ndeitheke inene wi. But I'm part of the beneficiaries here mekugura Eden Estate just because
ndaga kuga Eden Estate niko ngaruta buroti nyitete konza undu urangenia waku baruthi atiriri urenda gukinya kuria baba ndu atakinyire yes kuru kwe werekeire na ni yoi tondu ni urarikana wega hindi iyo makiuga makiuga kamburure ati kwina nugu na juja kwina gitengera kuraki mutitu ro riu na gitengera muga atenga kwina jira ni wari wona hana mugwe kuju mugutu ndio gitengera tene na ndio magitengera ndio mwe kuja kigira gitengera ko hana gate bas kwari ginya na huaya na riu ri no ithu tukwenda ikeno riu muthi riria ciana cigakwiraga atiriri atogire konza ne kuraihu na njigua buroti 50 by 100 ndagio milioni 2 hero milioni magana maya tathikiriria ni guku ni mwenyewe no ndirendetie 500 just the other day kayo na kuma haturi mutungatiri kana barothi ri kayo kuma konza wanu guthi akari hagitheti haria mbere global residence kayo hagire haria mbere yes by the way nona ndo cio magurire hau uguo let me give you another information andu aria magurire ira mbere yetagwo Konza 1 andu magurire Konza 1 itagwo global residence ni wona barabara eno barabara eno na uguo ni wona barabara ya proposed ya guthie mwena wa Gitengera ndiracoka mwena uyu ona global residence watoka mugura itu next mugura uyu ungi ithimiirwo hau ni ndiramakire muno ndauga atiriri ina twendirie buroti next hau no ethimiirwo ona andu acio othe mariganĩtie raini yothe othe gũtirĩ ũtarĩ mbeca mũhuko iria marĩhĩtwo cia bara ĩyo ona yarĩ niĩ ndatũmĩirwo nginya gazeti notice ya andũ arĩa othe mararĩhwo ngĩgeria kũrora kana witũ wĩho ngĩona twarũgwo nĩ mũgũnda ũmwe ngiuga haithuru koguo rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia atĩrĩrĩ atĩ ona tũkĩraga andũ ũhoro wa Eden Estate he mũndũ ũrakũria how far from how far ukamwira atiriri laini ya mbere ri ire rarogirire piu ri ni rathirire laini ya kene thiru no gate-ini hena broti agakwira atiriri si hapo ni bari sana kutoka Konza ukauga uyu na ariko wamenya turari horo wake uthire buroti ndako ndani ana ha gate-ini haho uguo tondu ni undu uria ungenagia nyatiriri ni njugaga investment ni maundu maranjugaga Ngai aheirwo thuragiria andu ake tondu no ukorwo na milioni 20 no nduri nginya kaburoti handu that's true wina milioni 20 cire in liquid cash no nduri nginya kaburoti handu wiigeire na andu aingĩ arĩa waiguaga history ya nona ng'ania kwi hindi ari mutongu agicoka agithie muteremuko guo nginya haria thi andu aingĩ ao matie invest na tĩri that's what I can tell you tondu mundu akũ invest na tĩri ona mbeca cia muhuko cingigathira tĩri rugathira agathi guthi muikũrũka ũguo agikinya haria thi endie buroti ĩmwe acokio haria ri koguo anathie thi no agacoka na nikio njiraga andu nona hindi wina mbeca mbeca ciiraga mundu undu umwe tu cikwiraga atiriri save me today and I will save you tomorrow uguo mbeca itire maundu maingi just save me today and I will save you tomorrow mbeca itiendete kuhuthirwo nacio ni ciui niokoe leo ni kuokoe kesho na guku nona hindi ora cirakwira ucicefu muthi cirakwira atiriri tutware handu tuige wega tuhorerete tutware buroti-ini ya Eden Estate tuige hau no thutha mutheri ni ke multiply thutha mutheri nona wakora ithiro ithuo gakora umuthi no ukona mbeca nyingi muno no kenerere guikara maisha mega muno but where is your tomorrow andu aria tongu ta bururi witu wa Kenya matine magwo na mbeca iria i muhuko mane magwo na ngundu iria menacio ucio niguo tonga yes ucio niguo tonga ningi barothi ri ngwire atiriri nona ora guku turi konzoro ino tondu andu aingi maguraga nigetha enjo ndo mutori ucio kana mbere ko mundu ugura buroti kana ageka undu eteire miaka 30 guka haha ndigo ko promise horo miaka 30 utonete maundu ma mathie na mbere kundu guku tondu urathi uguo ugicoka korwo ni gwacenjia twina we haria gate-ini twaingira haria ugatiriri kai no nginya gate yahingurirwo guku ora gandu atigite yatigite we hau mbere yetwo gate B mundu arathi uguo
wakinya mwico uri ungicoka mwena uyu ngiri wakora kwina undu ungi wacoka o guku turi ni tugacoka hindi imwe na bara riu haiya ikai kundu kugwa cenjia na ihenya na guku ni kuri uguraga ugacoka ugaikara ungigoka no riu wina kuu ni uramenya atiri mbeca uratura uikarete thioro ukithia rimwe na mabest na nduramonithia we na kindu guku uka wihikithukithitie ukakumonia konza no ndukire mamenya ni uri kindu haha riu we woka ku survey no etue ni mabest woka kuhura stira na ogu ni na andu rangi njiguagira thari na ndiwe kana andu acio mareko deliverance ya online ni andu riri makoragwo mena mbia mena cio na ni maraigwa ni turanirira konza kiria Eden Estate konza ni turamena ni manebe by 100 irauma milioni 2 na ehutitie konza city ena mbia athikiriria kuga atiriri ingetunywo turamwira nginya atiriri ona wenda guka saiti uke wone ukawone taito no ni arauga atiriri yungetunywo. Can you tell them this is our 17th project? Yes, 17th project, no 18th project kwendia. Haya, Dominion taito ithitiro imire icio cia umire tutigetie taito cia Atlanta na Bethlehem City na cia guku riu na cia guku twena nacio koguo no igire na cia Bethlehem City ndakwira atiriri mbere ya tuthiete Investors Day ya Dominion ri cigakorwo cie tayari. That means by May kiingira uguo yes twakorwo tutigetie project imwe takona o imwe tu peke ya Atlanta koguo ni kuga mundu abaneirie na ithue Kisajuan tondu kwina andu tutwanza nao ndakacha riu ndu atutisha mundu ucio ena taito 10 nengi hakwi 20 tondu kwina andu twambaneirie nao riu ndikiriria tugukorwo nginya na thiru wa taito cia ndakacha nginya andu ndakacha maridi by the way ndio kwa mundu waturirie twe ha Dominion ni ukuririkana ni he mundu urie kiro kiu Dominion cia ndakacha taito cia ndakacha cie tayari cia haha uguo na ithui tuko pamoja hivi riu ri ndakacha ni kora igwa twendega-ini mutugatiria kiuga atiriri ndiramuonire nona kuma haria endega-ini jambu ona uguo haria ndariganagirwo tukinyaga arora thi akanje no hau nona kwa mariradi kuri uguo na tuthikiririo ti ona mugunda uronekana mwega 2019 tukiambiriria kambuni ya Mariradi twambirie na kwendia migunda yari kuria mwena wa Marindi kundu gwetagwo Ndakacha na twendagia aka imwe ciringi 20,000 tukienderea nginya marendio-ini twatwaraga andu na ndege kwi magurire na aria angi making'ua makiuga ni kuiywo maraiywo kwi magurire eka 20 50 na 100 tukimenderia eka 1,000 Ndakacha na bado wena aka imwe ku by the way na taito didi yaku ya Ndakacha ĩ ofici na umuthi uyu ona he mutumia anjiraga oi mutirutira nginya muthuri wakwa ma angenda kundakaria ri hana tare kwa bora nyina kanjira atiriri ithiri akora no mugatunywo we ndiramwire atiri ni turakonira ukiogire uthio mutwarire koguo ndera ku atiriri kwina andu anga mareko deliverance ya online tari uno na wamuyu wamuni aria mo mari riri maigwaga tukiendia riri Kisajuan no ni nyona wamuyu ri tari andu amaneirwo mbegu magithi makihitha taranda ndekaiyo aithe kimibika handu akiona mbia ciake ni itikaiyo ri acinge thiini wa fixed account cikarage hau na kuga atire baruthi kuga atiriri ni andu aingi muno marona tukianirira mena wendi mena uhoti mena indo no he kaundu he thamiri ramera atiriri yungitunywo riu he muthuri uraringiririo ni murata witu wetagwo Lucy muthuri wetu Bwana Macharia my namesake araringiririo maginya aragura imwe no niwe athurire kenguire mabataraga tu o guikario thi ataririo wega wa kindu kiu na ni aragurire noroire plot number 1 na thuri ne tongu athuri makomere tongu muno riu ni ngaiguira andu ta tondu ariri nginya matukwirete atiriri ona wenda taito didi yaku uka office umikore office ya buroti uragura iri andu Mariradi no ukaigwa hario mundu urauga ukagura ku ndugutunywo nie ndiendaga uhoro riku uhoro ucio no rikane undu umwe akowe na milioni cia kuigiria umuthi uyu wona wa ku invest na Eden Estate kana na Buroti neka ikomie goka mundu wa investire agakora ena milioni icio cia 10 na milioni cia kuigiria ndugakorwo you can wana biseo toyo turi andu twena milioni 2 nie njuke ngure Buroti ya Eden Estate nawe uge cia kure ndukugura after 10 years niga milioni 2 cigakosta milioni 10 no na milioni 2 cigakosta hatari ho no ngiuria wekire na mbeca icio gutire ndungimenya hau ni handu mugatiriri
no twetagirwo tukugana kuri wabu imeco gugukona na kire na zebras nyingi muno ngorie yes umuthi uyu ri mutiukorwo muri andu eri mundu oke amunengere mundu milioni 2 uyu werwo atiriri ambia kuhuthira ciaku we uke ugure mugunda guku yes unjire kuria na thiku cigana kaundu kanini okoma kuingira SGR nyamba thie Mombatha uthi ugure mutoka ugure mutoka ikugie cicio thie gicagi ndie thia maguru wikinya gicagi uguo jeci kama no atongire twina harambe sande gatwara meri meri tara twegethira ngari wa gwete milioni ugetha mundu wa maya wameno kamwe wene ngira igana icigithio ri ndihaga we andu ngai tugeragio kumutaithia ma tondu ngai nya tuhete umenyo na ugi no guurio twakona ni turahota kuona hau kabere na inyu turageria muke mutujoin thabari no tugithie twi hamwe tutikana tiga mundu no umwe riu ri nitugwetirie uhoro wa Eden Estate muno na matire maramenya nginya bei tutie turamahe namba cia thimu Eden Estate Konza iri nyitanite kiugo ne kunyitana tigo kuhereria kurigania iri nyitanite na Konza International Techno City udugateri vitore yes okay mutika make andu kurigana na thimu iria ndiramagurira thiku ici ri ni amatwara okahora nyiruka ndare hau nie reke mundu akue murigo ria wake ni mwena wakwa ndi sawa ro atutukanire ithuothe ni ramahengeca muno gwe athiriri ire nyitanite na Konza International Techno City turamendia kwa mbere ni njirigire igekirwo gate ya kiriu thaka muno makiria igacoka ihanditwo miti ikagerera guku guothe rugiri-ini kuria guothe gukiriire bara kwina miti mithaka muno makiria oho igekirwo bacon negatemwo barabara ina taito cie metha iguru turari nacio show-ini no acio nie Wednesday ikihwerwo ni Pastor Nyaruya plot ici ciothe each plot has its own title deed that means wona wari cash transfer ona digwiciria no enine wiki 3 utari nayo koguo ri turendia ciringi milioni 2 cash that is cash mundu wa cash turamwitia na mieri 3 na tuheanite uguo ni undu wa gukorwo ni tuwi mitumire ya mbeca na kuria ni ibira na kugutuma milioni 2 toka undu kanini koguo tukakuhe mieri 3 ukorwo kiria cash 2 million nake mundu wa installment ni 2.1 million akaheo deposit ya 300,000 icio ingiarihe kwa ihinda ria mieri 6 no wanyitwo horo ucio project ino urona haha kuri mundu ugurite broti imwe kuri ugurite 2 kuri ugurite 3 kuri ugurite 5 in fact waisha ikuhi tuici ikuhi agure imwe tugiuka ira kuri iyo kwa mundu agurire 5 kuri I mean na wewe uri hau wetereire deposit ni magana machio 3 oya namba cia thimu 0798008008 0798008008 ya Mr. Maina ni 0720 203 721 0720 203 721 yes no guo niguo kuri na ndio baro thikana wa noti uria kuhana umuthi thiini wa Eden Estate tiguo kuhana hindi ira turite ku Friday ndona noti kwina miti mihande tari kuo ndamiona ndiramiruthiria ngona in fact ndame within no time ri yes guko miti minene haha na tulihoragwo neka breeze na miti no ihande tondu wa riri ndi tukwenda hindi ria Konza ira develop hindi ya maugite magikwa miti yo yothe ri ona ithui tutiratigwo na thutha turatwana na oguo tutwanete na oguo wakifanya tunafanya wakijenga tunajenga yes wakipanda tunapanda tutiratigwo na thutha tareke gwire na nigukuhe ni tukwarithie tuicio tugiuka mundu uragura broti guku ri amenye Konza kwina andu aingi muno maruta wira aingi mararuta wira mainuka na ha mariri na mariri kuma ha neka distance matwaragwo ni bathi ona mageraga haha turi haha koguo haha ri mundu aingi muno ngika mundu itu kamwiria kiigite uri angira tubeca we na nigua nginya kwina kiateka guku na nginya kiateka miti no murena tuiga kiateka na gutire rent muretia mutie bange ni atia andu aitu na tareke ni macokerie kiuria mundu urajurite tiriri riu kou ri ni residential kana ni commercial
etagwo mixed use uria twakwenderia buroti uria ungenda gwika nayo tondu he mundu ngiuga atiriri ndikugura tondu riri agiko ni agoka residential ni njakite muci guku kurigana na kwana ino ni town by the way no mnya ndirakwirire rugiri tondu gutire sete Nairobi ni rugiri Mombasa ni rugiri iyo ndo tina na Naikuru by the way itire rugiri ro twiraga andu rwa Konza ri rwikiritwo nyundu wa security ya maundu na indo iria cie kuria thiini no gutire sete rugiri koguo thutha mutheri rugiri no rwakorwo rutariho na Eden Estate no gwacue ngwire igakorwo iri Konza thiini by the way na Northland City ndio ndona rugiri ona Kayole gutire rugiri no kiambiriria kia maundu mothe ri ni kwari na rugiri ni undu wa kugiriria riri andu ngi meho we monaga indo ciana ta cia irugo ciao no thutha mutheri wona kwehera Eden Estate igakorwo iguku thiini na riu ri kuri andu magaka mafurati guku mahana mara tona kuria gweta Malaysia cia ngoroba 80 ndonagia my brother na thimu akamaka muno akanjira na mundu witu ngano athire muno ngamura ni thiaga burundu wothe ndu ngigwa ona tigane ha mihango hingihite ri he mundu tho fathabui gutie mwana na fathabui we fathabui ri mbere tuona na anyendeirie guaya ngiugura twacemani handu hetagwo Roast House akijana hindi akinya kuma Netherlands na thaa ici athi na ndege ya gatha igiri athi China no riu ri gwiciria rita ringi tuona na akiriganirwo ni giakenja ngirigwo kari uyu thiaga ngigacoka kumenya niguo yanyendagiria we riu na waguo ni kumwira umwira ni mihango ingihite ingiri kuguthuka he mundu rabatara Sweden na ni agent ri no hare mihango nyingi yes koguo inyu muragorwo ku Eden murekangie tondu turenda guthie Diani he kundu turenda guthie koguo murekangie tugure tuinuke koguo ngoka ngimherogano rwa riri ati thutha mutheri ri gutire setire rugiri gutire estetire rugiri koguo ri andu ni magekora me thiini mundu agiaka mukawa mundu agiaka flats ndaihu muno na mageka maundu maingi manene muno na tau nona haturi niyo no njiri andu ona wagura ri to nginya wambe uke wake nyumba ya guikara haha tondu riri no githio gake biu maconeti Ruthuri Avenue kana Moi Avenue serious ona taru gorie let me give you a good example Kasarani. Yes. Have you ever gone to Kasarani? Yes. Adebatia githira kuyakithia residentials. Aha, ona umoja. Kasarani theci uhire furati. Riu kora mundu anegeni. Riu nakora thi atiriri. Ona twaguo nga guthie kuraya thi ha Kilimani. Maya riu ni sakaja atiriri. Mutigo totara. Nairobi ni nyihire. Mwehere. No nginya tumiethe na iguru. Mwehere muthie Konza mwivage kuu no nginya tumiethe na iguru space ire tigarite na iguru. Tareke ngwire ndwe Kilimani na Kirireshua hindi ria gwataragwo high end estates thiini wa Nairobi ri icio ni imwe cia ciataragwo ciari iguru muno kuria mundu akoragwo na mansionette kana actually ciakoragwo cia bungalows cia 10 bedrooms 5 bedrooms riu githikiririe we na bungalow yaku ri neighbor akendia kiwanja giake nyumba ĩyo gaka kamomorwo mundu agoka agaka ngoroba 20 ndakwira Kilimani ucirorago na Sakaja aroigire atiriri maundu macio makagia masiwa na mai ni tukurora tondu ni tuwe gugiakwo residential gutiekiritwo system nene no tha ici space ire tigarite na iguru murenda twike atia no nakora atiriri ambia kubata na iguru ri akuiguira tha tondu ihari athi agekira kineti kia green tukagurwo ni mahiga otherwise Kilimani tha icio ngirora ri nyumba ciothe uracirora uguo ni ndio na apartment hana uguo actually I would relate what is in Kilimani and Malaysia. Yes. Ole oni Malaysia kwa hana. Atiriri. Ekae isi we githe to isi ni. Kae isi githe ndiratora tutuka twiho twakire twacora gwo riri. Gathika hamba ko duka na ina ndije muno na mwena uyu ungi. Kuyo na thutha. Turaguragwo karagurwo kwa jagoro. Gakaringwo gothe. Haka momoro haga wakwo mall. Nene muno so far mall area nene thiini wa East Africa isiri. Isiri. For your information. Na oni kwanza by the ni ya muithiramu. Moro area nene tha ici thiini wa East Africa isiri he mundu cemania nake kuria Marindi akinjira atiriri enda andu mukomborithie kuria Ndakacha aige ngamira 3,000 cemania nake akinjira na ono ni mwene mundu wigua nene muno kuria isiri ndikiuka niwe ka tiwe iretwo riri yes
Ndire gukwira reto Ochene kuangalia. Okay, mathagira ri. Ndio kana ndo maragirie kuona mbica riri. Reto BBS. BBS. Yes. Andu ni mambia kuona mbica riri. Ati Nairobi ni ihurire. Era costire 25 billion. Moro. Na kinya tu uraingira. Iriba kira producer division ni ya athie kuo. Ona ndio hari tika kuga ati ndio hari ri. Eure. Nairobi andu itu ni nyihire. Nona kinya kwa tuikaraga mutungatiri. Kiwanje kira gitare giake. Urahoya Ngai utuko na muthenya. Ma mundu ucio ndaoke gwakira furatima. Tondu kiwanje ni giake na taitu. Ukumwika atia? Uramuhera ndokimugirira kirathimo giake. Uramuhera riri. Uramuhera nginya muteithie. Oke ake nyumba ta yaku muriganie mumenyane. Acoke nginya murathime. Athia agure buroti ingi akikundu kungi. Tondu riu ri ndukira awikire kineti. Ati ndukagurwo ni muthanga gwaku. Imagine wetoroka yuaga muthanga no utika uraitika. Tondu ni bani agiakire. Nairobi ni nyihire andu aitu. Tareke ngwire nona nginya kuria tuigite studio. Yes. Things are changing. Things are changing. Ni ugukora very soon. Kai ore kinyithithani ugu. Umwe wa kai furati. Nazira. Greenspan. Eli nyumba ici. Ona faru tareke ngwire atiriri. Kai umuthi uyu ri. Ona mundu nona tuga murika Nairobi. Tene twa Nairobi ni town center. Umuthi uyu niki kingituma ume kurerete wathiwetha ene service Nairobi town. Wathie kai ore kuna Equity kuna bengi maundu mothe. Ndire mundu ungi athiaga America maita maigi ukirora ni thiaga town. Niguo ati uraria nake mukarangia thutha wiki igiri ri agicoka kuona na ndokire ira. Nawe ona wiki icio ndu wakinya Nairobi town. Uturana na guku njahigirira-ini na guku njoguo. Ni tondu Nairobi ri irathie kurete na guku njoguo. Na nie ndarora guo ri hari handu iri kinya igucoke na ukienda na tondu Nairobi andu nyogire na thikaine njugiri no ta gwitengera igwe Nairobi county Nairobi county cio kaimeretio maundu macio mothe na nithio turamarehera guku wende next tukamera milioni cigana nigere no ngenda komenya turendia raithi ri nducera guku gari uigire thiini urie ucoke uke mundu ni urie konza thiini ucoke uka hanja uri hi wambe uigire hau thiini urie atiriri urenda gutuika investor wambe witio bank statement na urio koragwo ku na wikaga atia na kambuni yaku etagwo atia na after ku review na mona ina mbeca makwire we are sorry toriu gukuona we na mbeca ni ukwaga tondu ni mararwa ka wina meciria ma investment o marenda mundu uragura tondu ko na mbeca no nduri na kioneki ku ni mundu uragura na toguo na kundu kungi kama komandikite aguthima andu IQ wona waingira uguo ukora tau no kowe maikarire no ko marangagia nayo uguo ndo mena guthimwa thimagwo makiona uyu gukuthinda ngihota no ko ndo amenyo githimu ni ndu na ginya mapu yo ya thiini niguo gatire maikwe ginya mapu na matathi mothe no maguthimo uguo ri makirora makiona uyu no akona tubesa no gukuthinda no ko mukwe andu makoma mahana future tau ngindora wega ha makoma hana future hana atia hana tadi future ko brighter future is always brighter eure okihana uguo grandes when I audit koguo mundu ko na nganja hanini kiro turamura milioni 2 ri no ugerie tu bahati yaku ri wone kana no uhote wakihota ri ukingire ona ni nyingire kuo tondu ona ino no ndageretie naguo ngigua ngane ndigitie ngigua ndio bando juga reke make tugakombora reke make tukagura iganda icio ciarika gwake akagura gigiothe gigiothe riu ri hinya tondu Ngai muoyo toya namba ino oya namba ici 0798008008 0798008008 iyo ni namba yakwa okay inbox wetie mafu kana ya Mr Maina 0720 203 721 nigetha wigwatire kundu guku gwitwo Eden Estate Konza iria ithieta mwaki wa nyeki buroti ni cia 50 by 100 taito cia wabici ciothe kuma buroti namba imwe nginya buroti number 58 na within short period of time toko tugikwira ni gwathira ndiuyo geka atia
Nona tha ici turagwitia deposit ya 300,000 icio ingi within 6 months akoe mundu wa installment ukorwo kireke kuriha 2.1 million nake uyu wa cash ni milioni 2 tukamuhe mieri 3 akorwo arikitie kuriha wanyita horo ucio inyu muroria mieri 3 turahena tondu wake ni tondu turenda riri o mundu taito didi yake o ikare nayo yes na tondu ni tuthirite ona no haria tutangira mieri na installment no haria turaiguire tha tondu taito cie tayari wabici uguo turona tutoigwe tha ni undu wa mundu ungikorwo ndai na mbicio ciothe hamwe within 3 months turona tukiadjust uguo nigetha na witikire tuciragia andu aya ari ati turambire process taito didi ciothe cikorwo cie tayari nigetha warikia kuriha uga transferirwo ati taito yaku no uwe wiki ora wothe ukwenda nayo no tware thengi uge wigirwo self custody no mere njokiri mbeca ndagurite no wambie ku develop na by the way nona mundu ungenda gwika kaundu gothe agenda gukorwo kwenda next state wona wiga deposit ri we tunakufungulia mlango tunakukubalisha ona ungenda gukorwo ita mahiga na muthanga na kagoto shamba ni yako twagwitikiria eni tondu Nairobi ungenda ukumenya kana kiwanja kina dispute ri mundu bagathia getha gatika ukakenja kana ugaita mahiga kana ukenja mutaro no ugeita ri aria maita ugakorwo wi haraihu getha kungimira mbara ri ukuna kone wengi no ukamenya gutikwa riu guko turagwitikiria ati no ngi bawige deposit uria wothe ungienda gwika na broti yaku guku ni turetikiria mundu weke na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu twahingura uguo ri andu mukaga jigira thutha uyu mokite othe marihite na inyu othe mu university thini wa Konza Eden Estate Ngai amurathime na inyu murehoka ni muko invest Ngai amurathime ona inyui ni tondu hena future mbere njega kurigana na Konza na Eden Estate urihana kegure Mr. Maina kirona ari mwengikira he mutumia etagwo mama tometa Nancy ari na mugunda haria na arawendiri kindu 3 years back atanoka kuhuruka arendagia plot eka endagia tari guteta one githaka agwo ndakirire muthenya ona mundu ungida mwiraga ira na riko Ngai ni aheire nyina etometa nyina wao Nancy Nancy na rito rigitometa nyina wao rĩu na riko Ngai ni amuheire tu one Concert tondu ari na mathina meri no waugaga Ngai tata ngehe mwana ucio ciako yakwe ndige breaking news ndagire mwana number 2 andaigwa karugano kau bayi number 2 mugunda wake wari haria awendiri tari guteta ni githaka na wendirie uria wendeirio hani niguo ndiarigwo ngirire uguo ndoka ndauga ati na hindi wendagio minya wari oguku ndari ari mushirika wakwa kanitha-ini bana swe na ringi ni akwirite atiriri pastor no we mugunda uria ajiri aratiko gura ajiri atiriri pastor tutongietha muruguri wa mugunda uria agura ri tuke tugure kiwanja gia kanitha ringi muri no kugura githaka no kugura githaka akijira nawe pastor ungigetha nduthi wendie ng'ombe uke riu ri na ndauga angiuka tha ici akore Concert ha na uraria endie githaka hindi ndaguraga kwariri agurite riu wambie gucoka na thutha riu wambie kura hindi ya kugura agurite hindi yo hiti cia tura guku hiti na zebra na nyamu ciothe cia githaka he muthuri ndatirwo mugunda haria nona bypass hata mathagu ma ndege tondu no hamenya bypass ya Kamakezi ri so kiria ri iyo bypass ri o marwa itaoni ri haro ko hata he mathagu ma ndege opposite mwena uyu ngirora ri ndiuka ni herete gwoko tora atigite atari hake mugunda ucio ni wendagio na eke moya ndagio milioni 50 no undu wangirire atiriri mwendia embu uyu muthuri mwene emwe aturage na miaka 92 milioni 50 ena miaka 92 hindu niguo atwiraga riu ri agitwa rugano ri atwiraga nigetha matuike ni maroka magekire bacon ri makorwo nginya na borithi na mucinga tondu maingira githaka kiu gituikania uguo ri nyamu yothe no yumire koguo mathiaga nginya na borithi ciena meciga nigetha for security reasons na kuma Nairobi guthie hau moka na muthenya umwe ahoro ndi goka rwai ati gutakire bara muthenya mugima nigetha makinya hau riu kamugura ke akoragwo hau uguo umwiraga 49 yaku reke thijarie na mutumia reke ndicirie reke nyone uria tugwika
au ka kwira ndeciria ndungi he million 50 ndeciria wega tondu serious ni ndeciria ngurengere mugundo uyu nigetha tukamune kugura kwa ukamureka wanegera cigana akwa ndarora he million 50 ndarengire ngiri igana riri unengera 49 na million magana kenda na ngiri magana kenda ukarigwa atiriri riu niki anengera riu no tondu wenye aramenya haria umite na niki ki arakwenderia. Wow. Yes. Riu ri gwiciria uhoro ni tukuhete muiganu. Yes. Na riu party iria ndiganu ni yaku mwiroreri na ni ngukwira ati broti iria itigarite hati nyingi nikaba ngwire ma broti iria itigarite hati nyingi tondu ciragurwo o tugiukaga tuguka o cikiguragwo koguo no wega gukwira ihinda o riothe kuma riu no igwe tukirikiriria project ino na tundikwenda koiga kana wirire kana uge kabongioi kabongietereirwo grades bitu umuthi ni mweri cigana umuthi ni mweri 5 haya na aria angi othe turite kariko koguo within shortest period of time ahota kuigwa ni gweka ati koguo ni no wega ngwire wigirire deposit ndugeterere ati ukaigirira igirira thaa ici you never know taru cio ndoka tukeragia nake ndamwira uguo tari itheru na egwika mathabu atieterere ati tu ni juno ko ini aratwirorera niguo njira ati ni maroka mission mweri wetano mweri atika mweri 11 or so ndamwira reke ngwire no giuka ndugakora ndengeria mutungatiri map tondu riri kiroko tukatia nake akanjira kauru na ndanacoka kurikia riu agithi kunjira ndiramutumira map akarora akarigwa kaiguthiria ati karu na noti nigucenjirie riu uria tugitiganiririe rucini ri no kana neka atiri ndunarora thimu-ini yaku Itiro 1750 ngithie ndo watu bamutuga 17 atiriri atiriri wetha ki tadiko messages yako kwa messages kanyone kana ni mahitia makwa wewe bitura namba yako rore kwa message riri na namba yako ni utumite modo urage message yako sometime na tukare ya gija haria rita bara kwa ya kana ni manathi kwa ku ame paste hau to agethie direct na thimu yaku na ndorona ni maundu maraje ni ndorona ine aratigo uguo message ndona thimu yake ugathie uguo geka uguo ndari atiriri niki aranyone thimu yako itoi we ara scroll ndarona ni ndio mimi niki aranyonia atinde na thimu ndio grades ya jira ati diga ihenya grades ya jira diga ihenya hayai atu diga ihenya haya diga ihenya ria guku hayai haya anyway riu ri ha ni tugucira mutungatiri ha mutungatiri ha ni tugucira tondu ngai akirio gitiine ni ndikuonete ndewe ni oniete ne ni ndirona nikio ndarigwo thimu yako uranyonia ta itamiui ngarigo kana WhatsApp uretha kana niki uretha kire atiriri okay by the way na heri tugwicira ona heri ndona ni wongererwo ni ngoro de agent wao nona ni ongerera so ini shoti ndira kuga atiriri to ti thiri ucio ni mundu uragura broti mu niguo uguo haya tuthiite wega so riu ngai ni mwihokeku kuria andu matenda gutinda makigwata riu ugana riu baruthi haria kando ri ugana riu baruthi haria kando riu ungena he mundu ona nye kuhetukwo riu amenya riu uyu guthie keheri ni kubanga riu bacio mathabu mari arika no ndi undu uria ungenagia mutungatiri ni ati ndatigire wira wa ngari wira wari na mbeca muno ngigua ngai anjokia migunda-ini ndiwe niki gitumi tondu mundu guti mundu tangenda riri kuruta wira wa ngari na nie ni gutiga ndatigire nona wira uria ndarutaga yes na ndendete wira ucio muno yes na ni ndiendaga gutuika pastor tondu ndonete mathina maria baba ucio ungi ari reverend wa Kenya Assembly yes
ndonire bara iria geragera kanitha-ini kuigirirwo igenyo akahoera ashirika magacoka makauga ndari na power na rari kwihinga ngi kamathabu make ngiuga atiriri andu aria arakua ni undu wao kuga ni pastor ri ndanatinirio mutu nduka-ini no ni pastor cukari gwake ndunagwa ciana ciake itinathomithio tu so arahacura ta mundu urume uria ungi no muturire wake ni anindika sacrifice ni tondu wa andu angi aikare muturire wa andu aria angi aheagwo thuti irakinya haha na ni ndaheagwo thuti nene muno kungira tondu ni ndari interpreter wake baba cio ngi ni ndari interpreter na riu taida haga ni ria ya ng'ombe ikagucuka nginya haha ndeka mathabu macio mothe ngiuga ati konde muborithi tha ici ri thondekage bomu na kombora ri and I admired na ngenda ngiuga ndikenda gutuika muhunjia ringi no Ngai athiururaga mundu akamwira haha niho ndagwitiire if you like it or not riu no ngendia ngari ona wendie limousine nioi finally ugatura ndio ndendagia ngari ri ugaturaga no ugatura endo tinda wabici na kajuici na kiria riu turarorie guguo ndio ndendagia ngari ri ni ndaguraga tu float by the way ni ngari ni float ndaturite ngurite tondu na capital ya kwendia migunda yaumire hetu float turia ndagurite tene none gwenda kire by the way ndambire guthii ngendia ngiona capital agura kamugunda ka mbere tondu no menda gwatu float nigetha ndinangie kamugunda kau ndendirie ndambire kwenda float iria ndagurite hindi iyo yake ya mbere na o hindi iyo ri ni ngari-ini icio ri ndio njira-ini cia gugietha wega na wagiriru ri ni ndacemania na muthuri wokire na karere ya reverend haha na briefcase na akenjira mutumia wake arwarite cancer ya ruthia na ndirikana hindi iyo mandatari magomete kuhana ta ndagika ino na ari kuria na Moi Referral Hospital Eldoret ni kuo ri na menda mbeca nyingi muno na agituikania kunyenderia mugunda na tondu ni mandioi ri na ni ndara muthuri o kibande giake kiana miaka 75 ri ni ngimwihoka muthuri ucio nyakuire milioni 2.5 ni ndirikana oro ucio mutungatiri athiri 2.5 cia kurora muthuri uga ni reverend na ina nginya kara na njaga ni rita adia na briefcase akuru milioni 2.5 na girie nacio ndamu yo twathi goti-ini ri okire goti-ini na failo tara kunjirithia okire na failo ajithia gutara kunjirithia ngirigwo na nie ndina mahitia kana mundu uyu muthuri ucio agiuka ni ndoya ati tondu erumande ukahinyirikite okire mutungu ngirigwo ke mundu araheithio ire guku ne borithi ngimwira muthe utigitie mbeca cigana ngurekie uthie ndigane nawe akinjira no ndekirie thie ndunya mundu ungi ngurehere muthuri waka ati akanjira ma uria rona meka zeta vai agarukire nginya tarenda kuhura na no kuire mbia ciakwa ndagerayo wetho wagiriru riu riria turatungatira andu aya Ngai ma na tukamenderia kindu genuine na tukamanengera ma ona nyi cokagiria Ngai ngatho cokagiria Ngai ngatho nyu ndu nginya witu to tumunega kiria kiagirire ni ndagwire moko-ini ma mwikinae wa miaka 75 na twathi igoti-ini okire na bairo kunjirithia mwikinae na ni mbia ciakwa ngamwira na gikiria thigitie kanja ndimurekie agatunya mundu ngendehere rugana uri ndikuhe uria njikire tuthiete nake bodi kuura mutumia ndari murwaru gutire mutumia ari murwaru tuthiete nake bodi akauga nioka na muiretu wake tuthie bodi na muiretu akuguru na kuu tutigetie ndore kuingira kwa bodi mutumia muiretu akauga akauga oi Ngai oi akagwa thia kwa maguru iguru atumia makomuhumbira na cuka oguo akorio niki akauga oi mami nyahuruka oi na kumbe ni gwitigira metigira kuingira thiini tondu mamenya megine ne kunyitwo ni mikora mare bica nigetha meherio hau ngakua muthuri na ngakua mutumia muthuri nake akarwara agatwara thibitari tugithi kuingira thibitari akanjira he tutawa ameragie to nginya aingira thibitari ngamune ngirie mwaka gwa tutawa akameria panado hau mutumia kama kuwa na ngari akahumbirite uguo akigaba na gutheka aratheka tikurira ararira ngari-ini andu acio maundu maya manyumiririe ri okondo monaria barothi he barothi gwithenya rĩa program ya rĩrĩ uria wakonirwo ndendaga ambie nani ndimurira muthura miaka 75
Adunyire akija bas rugano ruone ruwi. Nginya nani muno ndo ngari gwate kairi ki gwathite. No ndari muhunjia. Ndari muhunjia. Ni biashara arutaga. Ni biashara arutaga ma. Ena karari. Anagete gacuku. Mama nagwa nona itharukire hujo maikagira nguo. Kama kana kanjira thie agikora mutumia athi nginya utungata na ku Eldoret. Tondu sande gukinya na ku. Aro. Kayaro muhera. Kayaro muhera. Yes. No mundu ngwaragia nake customer. Ndo ndona ahota kurwo ni kiria. Ahota guthii ugurwo ni buroti. Yes. Tondu no he mundu ona ni ahura muno kona atiriri Kenya bende mucugurikire tondu igere gwituike ningi ni ahetũkwo niki ni Eden nikio getuma wone ndacomoka maita meri na riu ngwiciria ndekweyagia kanyamu ko Eden. That is good. Yes. Riu ri ngwiciria tukuheana namba cia thimu nigetha turikiririe hau nigetha mundu wothe uraigua biu ni egubatara kundu guku riu oke nigetha attend the bad leave my we ndo igire 10th grade ndo igire 10th we igire 8th ginya ni namba yake ni riku ni A45 ni guda ko ngenda kumirora hari eri ndarigwo niki tumite korwo iri ihana uguo tondu hau iri ri nyagi no kwerihirwo A45 agu no kwarihire kuringana na hari eri ndori matamaka you can imagine hari eri no mwaritie nake nikio gitumto koni nie ri nie ni ingenirire na nikio igwe ndako wa ticket ni gutumirwo riu ri ni mutumi wa ticket eni turatuma passport yeterere uguo atume riu ri koguo namba cia thimu ni 0798 emu ratu ya ticket wa uthi UK ndike wigire hau we namba ya cia thimu irio gutwariria nacio thaa ici nigetha witie mafu ni 0798008008 0798008008 kana 0720203721 warie na Mr. Maina oro riu nigetha wone kanyamu guku thiini wa Eden Estate Konza iria turendia ciringi milioni 250 by 100 urihe na mieri 3 cash installment urihe na mieri 3 that is 2.1 million with a deposit of 300,000 rucio ti mwega guku ni kura tugatere baruthi wona wagura ukigira guku ri ukaigira na swing and swag. Okay. What is that? Eden Estate ukiingia ni swing and swag kuingira haho uguo ukiwa buroti yako ya Konza. Haya, good. Amen. Riu tukurikiria hau. Thank you so much ni undu wa we watuthikiriria we werorera na no wega gukuririkania ati gaka no ga project kanini muno gaka no ga gucama ti kanene koguo kungihotekeka wigire na gaburoti haha thiini muthenya umwe wa mithenya ona turi akuru ni ugaturirikana na ukimenya magakora mbere yakwa riu nginya urikie no guo rwira hotha gwe turi akuru na tigagikora undu umwe ni msanga mali ya mutumia wajiri atiriri uria kwe first born wa ndaririkana Rada hetetie we ndi munini ajero ni mukuru uria first born wa kuri faru first born wa kirigura kaina akenyo na ati Jesu abradi na bono na mwageithio ni areithe witũ a kĩrathimo macirika gwitũ matarĩ gũkũ nja wa bũrũri na macirika ngina nja wa bũrũri Ngai amũrathime ndamwona inbox. God bless you so much. Tutungane kesha ũtukũ ũmũthĩ Sunday tutikire na igongona inene mũno rĩa kũhoera family mweri wa tano tutikire na Dr. Bishop Dexter wa kuma Carolina radikana ũrĩa wokĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tugakorwo na crusade nene mũno kũrĩa Gĩtengera atũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku tũtigũtũrio mũgitĩrĩtwo nĩ Ngai na tũrĩa mũmenyereire. Thank you. Amen. Asante sana namba cia hau koguo no kwarĩria na ithuĩ nĩgetha wĩgĩre kanyamu gũkũ Eden Estate Konza igĩthirĩrĩkĩra. God bless you so much. Bye bye. Na nĩ wega kwĩrĩra mũrata njugaga andũ acio marathimereire arata ndukareke mũndũ rĩngĩ ndokorwo hihi wei weka mathabu maku no hau mũndũ eka mathabu maku gũkorwo matiraingĩrana no nĩ wamenya mũrataguo ndũngĩenda ũrwo nĩ haha make sure no wamwĩrĩra sawa sawa. Bye bye. God bless you.